Maria tukuhariirie inoro hwaine. Borithi na muingi gutitimurana mururungano-ini wa gutetia njuragano ya Albert Ojwang. The economy has remained resilient, as I stated earlier, recording an average growth rate of 5.2% for the years 2023 and 2024. Urimi na maria maturigiceirie kunyihirio igai githomo na ugitiri kiongererwo igai budget-ini ya mwaka twerekeire wa kigina. Rising demands for increased public spending, which could lead to either higher debt or the need to raise taxes. Ihoro ria budgeti guthii na mbere na kurika rikirugamira bilioni 923 mwaka twerekeire wa kigina. Why are you using 1.1 trillion to fund loan interest yet mbeca ici not to utilize to higure factories nigetha ayuthi mone wira? No ni hega hati ithuĩ tũrĩ aikari ria gũkũ ri tukagunĩkaga na kĩrĩa twarengwo. Na muingi wa bũrũri kurekereria mawoni ngũrani igũrũ rĩgiĩ budget ya mwaka twerekeire wa kigina. Tugocokere ngano cia mwanya ni kunyitanithio muthenya uria budget ya bururi ithometwo miaraho ya muthe ni minister wa kigina John Mbadi ari kuria bunge-ini ya bururi. Muingire guo nonire kanya ga gukorwo ukiamukira kana ugitwarana na minister wa kigina agithoma budget ya muthenya wa umuthi ariyo budget iria nene muno yanathomo thiini wa bururi wa Kenya. Tukianjiriria ntugutariria mutatara uria budget iyo ikaire kana uria ikuhanaga tugutararia uria muigana wa honge itiganite ministry itiganite uri ikorirwo ikeganirio besha icio makiria guo ninge ne gwatinda bukirira na bara guku gatagatĩ ka mucii munene wa Nairobi ntuko twigutwara kuu ninge tukumenyithie uria gwatinda no mbere ya twanjiririe tukuhutirie mamwe ma maria mathomirwo ni minister wa kigina thiini wa budget ya muthenya wa umuthi mathaa ma miaraho. Budget yothe ni ya muigana wa ciringi trilioni 4.2 hari besha icio itanya ria ungania wa magoti no ririkana ni mwaka twerekeire wa kigina tutanyite kungania turita bururi muigana wa ciringi trilioni 3.3 igoti riu ni rigukinyanira ruhonge rwa KRA ni rukoretwo rukiremwo ni gukinya matanya ma ungania wa magoti miaka-ini ya hau kabere ntugweterera tuone hena ihoro kana ni twitaga deficit thiini wa budget ya mwaka twerekeire wa kigina ya muigana wa ciringi bilioni 923.2 besha ici kana ihoro riri riko ihorio na ki kana rikuma ko gombo na igukoro ire maita meri hena gombo iria igukombo guku thiini wa bururi wa Kenya kuma mafengi matiganite cia guku ire muigana wa ciringi bilioni 635.5 hari gicunjĩ kĩngĩ ningĩ tũgũkomba na nja kĩa muigana wa ciringi bilioni 287.7 tugutararia maria mangi makorwo magithomo miaraho ya umuthi mbere ya tuthiite na mbere na guthathaurira riboti iria turi nacio. Buhoro wigie githomo kigairwo hakuhi bilioni 700 ugimo wa mwiri bilioni 133 na nginya waki wa nyumba no ririkana waki wa nyumba ni nyumba ciothe cia raithi kana cia thogora wa thi na nginya iria ire rungu rwa thirikari cia county igairurire riothe niria nyumba iria ciothe igwakwo thiini wa bururi wa Kenya. Haya tuma hau tukuthurimire maria mangi maririo muthenya wa umuthi tucoke tuigire thiini wa riboti iria twi nacio. Ugiteri ugairwo ciringi bilioni 464 waki wa barabara bilioni 217 na thirikari cia county bilioni 405 na gutuika ici ni kuongerereka makiria ikinya muigana wa ciringi bilioni 474 tondu ni hakoragwo na igairio maga kuri thirikari nene ningi ni hakoragwo na jeki thirikari cia county ihuragwo ni mabururi na honge ingi iria ire nja wa bururi wa Kenya. Twina riboti ici na njira ndikiru makiria thiini wa mohoro maria turanjiriria muthenya wa umuthi. No mbere ya tuthite na mbere
gwatinda nditimorano gatagati ka maabitha a borithi na arũrũngani muciĩ mũnene wa Nairobi arĩa megwĩkinyitie nginya wabici nene cia rũhonge rwa maabitha a borithi makĩenda mũnini wa mũnene wa borithi Eliud Langat atige wĩra nĩguo ahe kanya ũthuthuria igũrũ rĩa gĩkuũ kĩa Albert Ojwang. Ona kũhana oro ũguo indo cia makiri ma mbeca nĩ ithũkangĩtio thĩinĩ wa mũrũrũngano ũyũ kũrĩa arĩ hamwe na gũcinwo kwa ngari igĩrĩ na indo ingĩ itiganĩte gatagati ka mũciĩ wa Nairobi. Nĩ riboti mwandĩki wa mohoro athi na mbere na gũkũharĩrĩria tũgũkorwo tũgĩkũrehera kahinda gatarĩ haraya tũgũcorere mbica ya ũrĩa gwatinda mũciĩ wa Nairobi gatagati. No ririkane maya mothe makĩhanĩka mekũhanĩkaga o rĩrĩ nake minista wa kĩgĩna gũthoma bajeti thĩinĩ wa cikaro cia bunge na agĩtamania mendekithia ma mahũthĩro ma mwaka wa thirikari wa 2025-2026 mbere ya bunge ya bũrũri. Minista wa kĩgĩna John Mbadi augĩte ũtonga wa bũrũri nĩ ũthiĩte na mbere na kwĩhanda gwĩtanywo gũkũra na gĩcunjĩ kĩa 5.3 mwaka ũyũ, akiuga ciringi ya Kenya rĩu nĩ ĩhotete kwĩhanda ĩkĩringithanio na dola ya Amerika kuma ciringi 159 mweri wa mbere mwaka mũhĩtũku nginya ciringi 123 mweri ũyũ wa gatano mwaka ũyũ tũrĩ. Mbadi augĩte atĩ ngarama ya ũtũũro oho nĩ ĩgũĩte kuma gĩcunjĩ gĩa 9.6 mweri wa 10 mwaka wa 2022 nginyagia gĩcunjĩ gĩa 3.8 mweri ũcio ũrathirire. The economy has remained resilient, as I stated earlier, recording an average growth rate of 5.2% for the years 2023 and 2024. Mahũthĩro-inĩ maya thirikari ĩrĩ na mũbango wa kũrĩha mathirĩ mothe ma ene kandarathi marĩa mekũrĩkia gũthũrimwo na mahĩtũkio, akiuga atĩ rĩu thegi kana thebo ya dola ya bengi nene ĩrũgamĩire mũigana wa dola bilioni 10.5 cigĩcangĩrwo nĩ maũndũ ta wendia wa indo nja wa bũrũri, ũgendi gatagatĩ-inĩ ka maũndũ mangĩ. Priority will be given to attracting strategic investment across Beta's 5 core pillars and their enablers, using a value chain approach to enhance production and add value and improve market access. This will be supported by a whole of government approach to service delivery. Na rĩ njĩra ĩmwe ya kũnyitĩrĩra biacara nini, thirikari nĩ ĩthukĩire kĩgĩna kĩa Hustler Fund ciringi milioni 300, kĩgĩna kĩa Youth Enterprise Fund gĩgĩthukĩrwo ciringi milioni 308, gĩceceni gĩa tabarĩra cia biacara gĩgĩthukĩrwo makĩria ma ciringi milioni 600, rũhonge rwa Rural Kenya Financial Inclusion rũgĩthukĩrwo ciringi bilioni 1.3, nacio ngombo cia arĩmi anini cigĩthukĩrwo makĩria ma ciringi milioni 200. Provides a consolidated framework for advancing financial inclusion agenda to meet the needs of all Kenyans through deepening access and usage of financial services, enhancing quality of affordable financial products that meet consumer demands. Sekta ya iganda nayo ithukĩirwo ciringi bilioni 18, iceceni cia ungania wa magetha cigĩthukĩrwo ciringi bilioni 4.5, ũkũria wa iganda cia Ngora mwena wa Naivasha na Athi River ũgĩthukĩrwo ciringi bilioni 1.1, waki wa iceceni cia EPZ ũgĩthukĩrwo ciringi milioni 705. Bilioni 45 nicio cithukĩirwo rũhonge rwa kĩgĩna nĩguo kwarahũra wonjoria. Handũ-inĩ ha Inooro TV niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Thengio Werũ nĩ riboti ĩyo. Kũngĩra kuo Ministry ya Gĩthomo nĩ yamũkĩrĩte nyongerera ya makĩria ma ciringi bilioni 40 bajeti-inĩ ya mwaka twerekeire wa kĩgĩna. Ministry ĩyo kĩgaĩrwo bilioni 702.7 kuma bilioni 656.6 mwaka mũhĩtũku wa kĩgĩna. Gatagati-inĩ ka honge iria inyihĩirio igai nĩ hamwe na Ministry ya ũrĩmi na marĩa matũrigicĩirie. Rũhonge rwa ũrĩmi rũkĩgaĩrwo bilioni 82.8 na kũrengerwo makĩria ma ciringi bilioni 2. Riboti ĩno na njĩra ndikĩru tũharĩirio nĩ Gĩcimo Joseph agĩtũtarĩria arĩa magunĩkĩte na arĩa matanagunĩka kumana na bajeti ĩrĩa thomirwo mĩaraho yomothe. At 2:30 ona gũtuĩka gĩthomo nĩ kĩongereirwo kĩgĩna na kũgaĩrwo ciringi bilioni 701.7 mbeca cia igeranio, kũnyabara igeranio nĩ cinyihĩtio na gĩkĩro kĩnene. Mr. Speaker, I have proposed a total allocation of 702.7 billion to the education sector, which is almost 28% of our entire budget. This will include an allocation of 387.2 billion to the Teacher Service Commission. The allocation for TSC will include 7.2 billion for recruitment of intern teachers and 980 for capacity building of teachers on competence-based education curriculum. Rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ rũgaĩirwo ciringi bilioni 138.1 iria nĩ nyongerera ya bilioni 17 kuma ciringi bilioni 121 mwaka mũhĩtũku. Through the universal health coverage
program is central to this government. Towards this end, Mr. Speaker, I have proposed an allocation of Kenya shillings 138.1 billion, up from 123 billion in the current year's budget, to the health sector to support various activities and programs. Kigina kiria kigayagirwo county kiambatirite kuma ciringi bilioni 400 nginyagia ciringi bilioni 405 turume imwe, ona gutuika gitikinyeti itanya riria county irendaga. Ugitiri naguo wa bururi ukagairwo ciringi bilioni 253 turume 8, nyongerera ya ciringi bilioni 34 kuma mwaka muhituku. Nakio kigina kiria kigayagirwo andu akuru aria matehotete na ciana cia ndigwa gikambatirio nginyagia ciringi bilioni 76 turume 6 kuma ciringi bilioni 68. The theme gukiri uguo murimi ni aguthitwo iguthamu ahetwo ciringi bilioni 82.8 kuma bilioni 84.9 mwaka muhituku. Ministry ya utungata wa muingi kaheo ciringi bilioni 335.4 ukiringithania na mwaka muhituku ciringi bilioni 334.4 guku ruhonge rwa maria maturigiceirie mai na utonga wa kimerera makiheo ciringi bilioni 95.9 kuma ciringi bilioni 110. I have proposed an allocation of 47.6 billion for various programs under this sector, despite the fact that agriculture is largely devolved. This includes 8 billion for the fertilizer subsidy program, 10.2 billion for the National Agricultural Value Chain Development Project. Minister wa kigina John Mbadi akiuga matua maya mokite riri meranire kwaga kuongerera muingi murigo wa magoti. Mr. Speaker, I am confident that the policies and structural reforms I have outlined provide a solid foundation for sustaining our socio-economic transformation. Handu-ini ha Inooro TV, jitagwo Gishimo Joseph. Negio Gishimo ni riboti yo kwina gaceceni kamwe hoko kurikirira kwa barabara itiganite gitaro-ini gia gatagati kwa muhiano barabara ya Mau ya kuma Keno guthie Marwa kuria kaunti-ini ya Nyeri thutha wa kigina kugairwo barabara ici budget-ini ya bururi. No na kuri uguo ona thengia thirikari kurenga a Kenya igotiria waki wa nyumba cia thogora wa thi, mubango uyu uigeirwo keheri ciringi bilioni 120 gaturumo 2. Mwandikitwa wa mohoro gwitwo Gitonga wa Wambui ni aratariria. Orere namba nene ya waki wa barabara guku bururi-ini ithiete na mbere na gukwama, guku ingi igithuka na gutororokia ona makiria. Mwaka uyu wa kigina thirikari itanyite kuhuthira ciringi bilioni 217.3 hari ruhonge rwa ukui guku bururi-ini. Mr. Speaker, the government will continue to invest in transportation networks including waki wa barabara uthukiirwo bilioni 115.6, uthondeki wa barabara iria thuku ukiheo bilioni 70.8, waki wa daraca ukiheo bilioni 30.9, waki wa reri ukiheo bilioni 37.1, ukui wa mai-ini ukiheo milioni 600, huko ukui wa riera-ini ugithukirwo milioni 300. I have proposed an allocation of 38 billion shillings. I have also proposed an allocation of 450 million for the Kenya ferry ramp in Mombasa, 331 million for Nairobi bus rapid transport project. Imwe cia barabara iria iguthie na mbere gitaro-ini gia gatagati ga bururi ni hamwe na barabara ya Keno guthie Marwa ikiheo muigana wa milioni 38.1, barabara cia Mau igithukirwo milioni 471, ya Jafine nginyagia Kinyona ikiheo milioni 121, ya Roiro guthie Githunguri yumirire Uplands ikiheo milioni 141, barabara cia Thika tauni nacio ikiheo milioni 109.9 iguru wa barabara ingi bururi uri wothe. I proposed an allocation of 217.3 billion for development of roads across the country. This includes 30 billion to support construction of new roads and bridges. Na thengia wa thirikari kurenga Kenya igotiria waki wa nyumba cia thogora wa thi, no igete keheri bilioni 120.2 hari waki wa manyumba guku bururi-ini. Nyumba cia thogora wa thi ikiheo bilioni 64.5, waki wa miako itiganite ya thirikari ikiheo bilioni 16.5, waki wa wabici cia thirikari ukiheo bilioni 3.5. Thank you, Honorable Speaker. Thank you, honorable members. Beca gwikirwo budget-ini ni undu umwe, kurekererio na gukinyaniria wira uria irongoreirio ni undu ungi. Mwihoko wa Kenya uria tigaire riria uthii wa na mbere rikuhuthika nginyagia ndururu ya muico hatari cieko cia ungumania niguo kuhingura matura na ho guthondeka mieke ya mawira kuri a Kenya.
handũ-inĩ ha Inooro TV nyetagwo Gĩtonga wa Wambui. Gĩtonga na riboti yo. Minister wa Kigina John Mbadi augĩte atĩ kamĩtĩ ĩrĩa yathugũndirwo gũthũrima mathirĩ ma ene kandarathi nĩ ĩrĩgĩrĩirwo gũkorwo ĩkĩruta riboti ya maumĩrĩra ma ũthuthuria wao. Kũringana na Minister Mbadi, namba ya mathirĩ marĩa thirikari ĩtarĩhĩte ene kandarathi nĩ makĩria ya 65,000 na 625 manene ma mũigana wa ciringi bilioni 571.6. Kamĩtĩ ĩno ĩthũrimĩte gĩcunjĩ kĩa 57 kĩa mathirĩ maya manene ma mũigana wa ciringi bilioni 522. Mbadi augĩte mũigana wa bilioni 229 nĩ mahĩtũkĩtio nĩ kamĩtĩ ĩno na no ĩrathiĩ na mbere nĩ tanyĩtwo gũkorwo ĩkĩrĩkia ũthuthuria wa mathirĩ maya ica ikuhĩ. In this respect, the Pending Bills Verification Committee that was appointed in September 2023 is currently finalizing its report for submission by end of this month. Since its inauguration, the committee received a total of 65,625 pending bills claims valued at over 571.6 billion. The committee has analyzed 57% of the bills received valued at 522 billion. The 57% is in terms of numbers. Out of this, a total of 229 billion has been recommended for settlement. Once the committee submits its report, we shall submit the recommendations to Cabinet for approval to settle the pending bills. Tugutware gatagati ka mucio na Nairobi tukumenyithia uria gukuhanaga gwatinda thitimurano hiu gatagati ka maabitha a borithi na arũrũngani muciĩ munene wa Nairobi aria megwikinyitie nginya ofici nene cia rũhonge rwa maabitha a borithi makienda munini wa munene wa borithi Eliud Lagat atige wĩra ta njĩra ya kũhe kanya ũthuthuria igũrũ rĩa gĩkuũ kĩa Albert Ojwang. Ona kũhana ũrũgũ indo cia makiri ma mbeca nĩ ithũkangĩtio thĩinĩ wa mĩrũrũngano ĩno harĩ iria nĩ hamwe na gũcinwo kwa ngari igĩrĩ na indo cia ũgemu gũkorwo igĩikio mũciĩ wa Nairobi ĩgatagati. Kuma rĩera-inĩ megũthiũrũrũkĩtwo nĩ ndege igĩrĩ iria ikũhũraga riboti kũrĩ maabitha borithi arĩa methĩ making'ethanĩra na arũrũngani arĩa maihũrĩtwo nĩ matũkũya. Makĩinaga nyĩmbo cia kũria mũnini wa mũnene wa borithi Eliud Lagat atige wĩra thutha wa kũgwetanio na gĩkuũ kĩa mwandĩki wa nenda-inĩ Albert Ojwang. Kahora kahora arũrũngani aya makaingĩha kuma magana o nginyagia makiri, thitimũrano ĩno ĩgĩcenjia na kũhana tarĩ ya gũikanĩria ndogo ya gũita maithori. Borithi maikia magacokerio, arũrũngani aya makĩoneka nĩ mebangĩte ndogo ya rũra mũno kwĩuma cemba na maĩ ma gwĩthamba maitho. Itemi rĩao nĩ gũkinya o nginyagia wabici nene cia mũnene wa borithi mwena wa Jogoo House, ũndũ ũrĩa mang'ethanĩire na maabitha borithi o nginyagia magakinya gũkũ makĩgĩa ihinda rĩa kũruta ndũmĩrĩri yao mbere ya marutũrũrĩtwo. Wakavunja article 26 yenye inatupatia the right to live, comrades power. Hiyo katiba inasema kila mmoja wetu ako na haki ya kuishi, comrades power. Na hakuna mwenye ako na nguvu ama uwezo wa kuchukua uhai wa binadamu mwingine, comrades power. Kwa hiyo maneno tunataka Lagat akuje, resign, na tunataka kuona justice ikiteka mkono wake, comrades power. Maya magĩthiaga na mbere, indo cia makiri ma mbeca nĩ cianangĩtwo, nĩ cithũkangĩtio na ta mbica ĩrĩa tũhotete kũhithũkia. Tũrona ngari ici igĩrĩ igĩthũo indo na thutha mũnini mwanake wĩna cuba akoneka akĩhĩtũka. Thutha ũcio mwaki ũkarĩrĩmbũka. To ngari ici tu ithũkangĩtio, kaunti ya Nairobi ĩna gĩbarũa gĩa gũcokia ũgemu ũrĩa ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere mĩena ĩtiganĩte thutha wa indo itiganĩte hamwe na iria ciĩkagĩrwo gĩko gũthũkangio. Arũrũngani aya makĩoya kanya kau gũkua kana gũthũkangia kĩrĩa mahota. Gatagatĩ ka maya mothe hathara ĩrĩa gũkoragwo ĩkĩoneka
Maabitha borithi megukoragwo makigeria kuhitana na hathara makiria ndigakorwo ikioneka. Umwe wamo ari kuhoria ngari iria ciakorwo igicinwo ni arurungania aya aria mathingireirie na makero makeni marenda kihoto kia umwe wao na oho makioria thirikari itigirire munini wa munene wa maabitha borithi yeheria wira-ini. Ngiribotera Inooro TV kuma muciĩ munene wa Nairobi, njĩtagwo Jenga Wabwe. Egio Jenga nĩ gũtũcorera mbica ũrĩa gwatinda gatagatĩ ka muciĩ munene wa Nairobi, na maya mekuhanĩkaga rĩrĩ nake minista wa kĩgĩna John Mbadi mita cigana ona kuma harĩa hauma na mĩrũrũngano ĩno arĩ kũrĩa cikaro-inĩ cia mbunge agĩthoma bajeti ya mwaka twerekeire wa kĩgĩna. Thaa ĩmwe hĩtũkĩtie ndagĩka 19 cierekeire 20 tũikĩrie ona twacokereria tuna riboti makĩria. Je, wewe ni dereva taksi ama mwenye boda? Bas, habari ndio hii. Sasa kuna platform mpya ambayo inakutambua na ina reward efforts zako. Karibu WeGo. At WeGo, you're not just a driver, you're a partner. Enjoy the lowest commission in the market, only 10%. No hidden fees, no stress, no drama. More of your money now stays in your pocket. Na pia kama unakagari kako idol hapo nyumbani ama kwa kayad, wewe pia omoka na WeGo. Kujiunga na WeGo ni rahisi. PSV license, good conduct, legit insurance, ID na logbook yako. Approval ni chap chap bila drama. Drive when you want, earn how you want, and enjoy the best driver commissions in the market. Download WeGo app leo kwa Google Play Store or App Store, or SMS WeGo to 20425. WeGo, let's go. Thirikari ya kaunti ya Kiambu itongoretio ni His Excellency Dr. Kimani wa Matangi ni eheretie gicunjĩ kĩa 100% kĩa marĩhi ma njoherera na ndoco harĩ marĩhi ma tĩri marĩa matarĩ marĩhe. Ene ng'ũndũ no mũhaka mambe marĩhe thirĩ ũrĩa mararandũrwo nĩguo mehererio marĩhi ma faĩni ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa wĩiva nĩguo magunĩke. Marĩhi nĩ kũgerera Cooperative Bank Kiambu branch, account number nĩ 011-037-154-35001 na ene no mwaka maneane documents cia mũgũnda na rĩthiti ya marĩhi ma mũico kũrĩ wabici cia mũthubarĩ. Mbeca iria ciũnganagio ihũthĩkaga na njĩra njega kũgerera projects cia kaunti ta ECDEs, mathibitarĩ, barabara, ũtheri wa solar na indo cia mĩgũnda. Rũhonge rwa ũkui wa nduthi rũturĩte mawĩra matanyihĩire milioni 1 ma 1 kwa 1 gũkũ bũrũri-inĩ. Okuma rĩrĩa mũrurumo wa mbere wa nduthi waiguĩkire bũrũri-inĩ, ethĩ na akũrũ mamenyire nĩrĩo na o mũndũ akĩgwatĩra icembe rĩa kwĩmathĩra. Rĩngĩ nĩ ũthira wakuĩra handũ ndarenda mũndũ ũrakua mathate. Nĩcio tũrĩaga, nĩcio tũnyuaga. Ngumo ya njeci cia nduthi ĩgĩcoka gũtamba ta mwaki wa gĩthaka. Ũmũthĩ ũyũ enyitĩrĩire ratiri ya ũtonga wa bũrũri ndũkahagũke. Ũguo hangĩgĩa mũndũ kana andũ meyumĩrie gĩkundi marĩnjĩcite maigua ithuĩ tũrĩ mombaga ng'ong'o bata nĩ makinye mbei. Itanagĩra na Julius Kareithi wa Mũnene o wakana mohoro-inĩ ma Inooro thaa 3 tũgĩthambĩra iria-inĩ rĩa ũkui tabarĩra-inĩ ya mwanya ya ng'ano cia nduthi. Twacokereria tũkũmenyithie igai rĩa gĩthomo na ũgima wa mwĩrĩ. Rũhonge rwa gĩthomo nĩ rũthukĩirwo kĩgĩna kĩrĩa kĩnene mũno kĩrĩ gĩcunjĩ kĩa 28 gaturumo 1 kĩa bajeti yothe ya mwaka twerekeire, kĩrĩa nĩ mũigana wa ciringi bilioni 700 ma 1 gaturumo 1, naruo rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ rũkĩgaĩrwo ciringi bilioni 136. Honge ici irĩ gatagatĩ-inĩ ka iria ciongereirwo kĩgĩna ũkĩringithania na mwaka mũhĩtũku wa kĩgĩna, kuona gĩthomo gĩathukĩirwo bilioni 655 na ũgima wa mwĩrĩ naguo wathukĩirwo bilioni 127. Waithina wa Duarte ena riboti ĩno na njĩra ndikĩru.
Bajeti ya githomo ya mwaka uyu wa kigina niyo ikuite mburitatha na gicunji kinene hari bajeti yothe kia 28 kigina kia muigana wa bilioni 702.7 kigina kiria kiongereirwo kuma mwaka muhituku kugeria guthinga mageca maria mangienyenye ruhonge ruru. Hari kigina giki gicunji kinene giguthi kuri komishoni ya kwandika arutani TSE na muigana wa bilioni 387.2 bilioni 7.2 ari cia kwandika arutani aria mareruta wira, bilioni 58.9 ari cia githomo kia muthingi na githomo gia secondary JSS igairwo bilioni 28.9 na guthomithia arutani a CBC milioni 980 nicio ikuhuthika. Bilioni 24.6 nicio ikuhuthika kurihira arutwo a university na arutwo a TVET. Igeranio cia bururi nacio ihetwo muigana wa bilioni 5.9. Kigina kia HELB ni bilioni 41.5. Tafarira cia uthii wa na mbere ta waki wa irathi cia muthingi na irathi cia secondary ihetwo muigana wa bilioni 1.7 na uthuthuria wa mathomo uhuthire milioni 993. Mr. Speaker, I have proposed a total allocation of 702.7 billion to the education sector, which is almost 28% of our entire budget. This will include an allocation of 387.2 billion to the Teacher Service Commission. The allocation for TSC will include 7.2 billion for recruitment of intern teachers and 980 for capacity building of teachers on competence-based education curriculum. Ruhonge rwa gima wa mwiri ni rwongererwo kigina bajeti-ini no kiringithania na mwaka muhituku wa kigina riri rugairwo bilioni 138.1 niguo gukinyaniria mworoto wa thirikari wa kuheana motungata ma urigitani ma gikiro kiguru rungu rwa mubango wa UHC. Hari mbeca ici bilioni 13.1 ni cia motungata ma gikiro gia thi, motungata ma hina ndwari cia ihinda iraya igairwo bilioni 8, tafarira cia HIV na AIDS, malaria na TB hetwo bilioni 17.3. Thibitari nene guku bururi-ini ta thibitari wa Kenyatta, thibitari wa Mwai Kibaki, thibitari munene wa Kenyatta University gatagati kaingi igairwo bilioni 42.4. Motungata ma gubanga uciari na motungata ma uheani wa thakame ikuhuthira milioni 800. Ruhonge rwa uthuthuria wa urigitani KEMRI rugairwo bilioni 2.7, UHC bilioni 3.2, ruhonge rwa wendia na uguri wa dawa KEMSA ruigirwo keheri bilioni 3.2, thukuru cia guthomithia motungata matiganite ma urigitani KMTC igairwo bilioni 8.9 na madagitari arutwo bilioni 4.3. Mr. Speaker, to enhance early diagnosis and management of cancer and reduce the burden of treatment of chronic and critical illnesses among Kenyans, I have proposed an allocation of 8 billion to the Emergencies, Chronic and Critical Illnesses Fund to be managed by SHA. And this has moved from 5 billion shillings in the current budget. 1 billion for construction of a cancer center at Kisii Level 5 Hospital. 100 million to strengthen cancer management in Kenyatta National Hospital. And 100 million for expansion of comprehensive cancer treatment at Kenyatta University Teaching, Referral and Research Hospital. Minister wa kigina John Mbadi atemanitie bajeti ino no camba akiuga ni bajeti ithondeketwo na mawoni ma muingi ma kunyihanyihirio thogora wa muturire na kwaga gukuithio murigo murito wa magoti. Ngiribotera Inooro TV nie njitagwo Waithira Duati wa Mwangi. Ngimono Waithira ni riboti yo naruo ruhonge rwa urimi ruria rucangagira utonga wa bururi na makiria ma gicunji kia 20 hari 100 ona ruo ni rugairwo kigina guku minister wa kigina John Mbadi agitararia mitaratara iria thirikari iratanya kururumura utha guthukira ruhonge rwo muigana wa ciringi bilioni 47.6 niguo rugacire ona makiria. Kathoni wa Jehia ni aratararia. Arĩ kĩmwe gĩa gĩtuge gĩa thirikari ya Kenya Kwanza, minister wa kigina John Mbadi ni ataririe uria thirikari iharĩirie gutigirira bũrũri ni wehonia nao aria makoragwo mehokete urimi ni magunĩka na magetha mao. Thirikari ithĩte na mbere na gwĩkĩrĩra ũritũ tabarĩra ya uheani wa bataraitha ya thogora wa thĩ ĩrĩa ĩgairwo ciringi bilioni 8. Since February 2024, Mr. Speaker, a total of 6.5 million registered farmers have benefited from the fertilizer subsidy program.
And as a result of these initiatives, the cost of fertilizer has declined by 67% from Kenya shillings 7,500 in 2022 to 2,500 in 2025. Harĩ tabarĩra ya ũrĩmi na maĩ, thirikari ĩratanya kũhũthĩra kĩgĩna gĩa ciringi mirioni 800 nacio ciringi bilioni 1.2 ihũthĩke gũtigĩrĩra kĩondo gĩa bũrũri kĩa irio nĩ kĩiganĩtie. To raise agricultural productivity and enhance resilience to climate change risks in targeted smallholder farming and pastoral communities, I've proposed an allocation of Kenya shillings 318 million towards an ending drought emergencies project and 1.3 billion to resilience for food and the nutrition security program in Horn of Africa project. Ũrĩmi wa kahũa naguo ũnyitĩrĩirwo na njĩra ya kũheo mũigana wa ciringi bilioni 2 cia Terry Fund na ingĩ bilioni 2 cia kuoherwo ngombo. Hamwe na mangĩ marĩa marongoreirio rungu rwa rũhonge rwa ũrĩmi nĩ ũhoro wĩgiĩ mogarũrũku ma kũnina ngucanio cia mĩgũnda. I have proposed a sum of 3.8 billion for settlement of the landless. I have also proposed 1.1 billion for processing and registration of title deeds. Another 712 million for digitization of land registries. Another 200 million for georeferencing of land parcels. And 220 million for construction of land registries to safeguard legitimacy of land ownership. Ngiribotera Inoro TV, ejitagwo Gathoni Wajihia. Egio Gathoni riboti yo tugutwara kũrĩa thingira-inĩ wa iregi. Kũrĩa thingira ũcio wa iregi nĩ mwahonge cia thirikari iria ithukĩirwo kĩgĩna kĩnene thĩinĩ wa bajeti ya mwaka wa kĩgĩna twerekeire ũkĩringithania na mwaka mũhĩtũku wa kĩgĩna. Agĩthoma bajeti ĩno ĩrĩ na mũigana wa ciringi trilioni 4.2, minista wa kĩgĩna John Mbadi athukĩire thingira wa iregi bilioni 8.5. Ofisi ya president igithukirwo ciringi bilioni 5.3. Gũkũ nayo ofisi ya munini wake igithukirwo mũigana wa ciringi bilioni 2.9. Riboti na njĩra ndikĩru tũharĩirie nĩ Theuri wa Mbogo ũrĩa ũramũrĩka honge imwe cia thirikari na ũrĩa igairwo kĩgĩna bajeti-inĩ ya mwaka twerekeire wa kĩgĩna. Ona thengia wa matata kuma kũrĩ mũingĩ bajeti ya mwaka ũyũ nĩ thukĩire kĩgĩna kĩnene kũrĩ honge cia thirikari imwe ciacio arĩ thingira wa iregi. Mr. Speaker, in our continued effort to ensure prudent fiscal management, the government will sustain and deepen measures aimed at strengthening expenditure control and enhancing the efficiency and effectiveness of public spending. Minister wa kĩgĩna John Mbadi agĩthukĩra thingira wa iregi kĩgĩna gĩa ciringi bilioni 8.5, bilioni 7.6 igĩthiĩ harĩ mahũthĩro na mĩcara, gũkũ ciringi milioni 894 igĩthiĩ harĩ ũthii wa na mbere, nayo wabici ya president ĩrĩa ĩthukagĩrwo mbeca mwanya nayo ĩgĩthukĩrwo mũigana wa ciringi bilioni 5.3, nayo wabici ya munini wake ĩgĩthukĩrwo kĩgĩna gĩa ciringi bilioni 2.9. Ruhonge rwa magoti ona thengia wa matata ma kwaga kĩgĩna kĩiganu kwa ihinda iraya, ruhonge rũu rũthukĩirwo kĩgĩna gĩa ciringi bilioni 27.8 iria nĩ nyongerera ya makĩria ma ciringi bilioni 3 iria ruhonge rũu rwahetwo mwaka mũhetũku wa kĩgĩna. Nĩguo kũhotithia ambunge na masenators kũruta wĩra wa kũnyabara thirikari nene, thirikari cia kaunti o hamwe na honge itiganĩte, bunge ya senate na bunge ya bũrũri igĩthukĩrwo kĩgĩna gĩa ciringi bilioni 88. Na itemi rĩa gũtigĩrĩra ũkinyanĩru wa kĩhoto na ihenya, wabici ya mũnene wa watho nayo ĩgathukĩrwo kĩgĩna gĩa ciringi bilioni 5.3. Ngĩribotera Inoro TV kuma kaunti ya Nyeri, Njeta Theuri wa Mbogo. Theuri nĩ riboti yo bajeti ya bũrũri ya mwaka twerekeire wa kĩgĩna ĩrĩa nayo mũigana wa ciringi trilioni 4.2 ĩrĩ na ihoro rĩa hakuhĩ ciringi trilioni 1, mbeca iria thirikari ĩratanya kũiyũria kũhĩtũkĩra ngombo. Na torĩa Ngũi wa Mwangi aratarĩria, thirikari ĩratanya gũkomba gĩcunjĩ kĩnene kĩa mbeca ici kuma gũkũ bũrũri-inĩ, ĩgĩkomba ciringi bilioni 635, nacio ngombo cia nanja ikĩrũgamĩra bilioni 287. Mr. Speaker, bajeti ya bũrũri yongereirwo kuma ciringi trilioni 3.9 mwaka-inĩ wa 2024-2025 nginyagia trilioni 4.2 mwaka-inĩ tũrathiĩ wa kĩgĩna wa 2025-2026. Thirikari ĩratanya gũkinyanĩria gĩcunjĩ kĩnene kĩa bajeti ĩno na ũngania wa magoti ma mũigana wa trilioni 3. Total revenue collections, including appropriation in aid
For the financial year 2025-26, budget is projected to be at 3,321.8 billion. Of this amount, ordinary revenue is projected at Kenya shillings 2,754.7 billion. Grants are projected at 46.9 billion or 0.2% of the GDP. No na kuri uguo ihoro riria riri budget ino ti nini kuona ni shiringi bilioni 923 iria ni hakuhe maita meri ma ihoro ria budget hituku riria riari bilioni 597 rita riri thirikari ikibanga gukomba mbeca nyingi kuma guku bururi-ini. The fiscal deficit for the financial year 25-26 budget will be financed by net external borrowing of 287.7 billion, equivalent to 1.5% of GDP, and net domestic borrowing of 635.5 billion, which is equivalent to 3.3% of GDP. Gukinya kiambiriri-ini kia mweri uyu murigo wa thiri wa bururi warugamire shiringi trilioni 11.9. Minister wa kigina akiuga ta bururi uhoti witu wa gukomba ni unyihite na uguo ni turabatara kurora mahuthiro maitu wega. In present value terms, the debt to GDP is projected to progressively decline from 63% in 2024 towards the debt anchor of 55% or minus 5% of GDP plus or minus 5% of GDP for 2028. Ona gutuika minister wa kigina ugite gutire na mubango wa kuongerera magoti wa gweterera ni kuona uria thirikari igukinyanira budget ino ya 2025-2026 iri na ihoro inene oguo. Ngiribotera Inooro TV, retwa dekwa ni wa Ngui wa Mwangi. Egiwa Ngui riboti yo muingi na atongoria matura-ini nao ni mathiite na mbere na kuruta mawoni matiganite iguru rigie budget ya mwaka twerekeire wa kigina iri thometwo ni Minister John Mbadi. Gicunjĩ kinene kia muingi kirauga ona gitina rumirira budget ino mwahungi ukiigua uiganeire nayo ona gutuika woni wangi kana amwe maugite ona maruta mawoni ni ta matakaragwo makirumbuyo hari uthondeki na uthomi wa budget. Charles Gekunga wa Kariuki ni aratarĩria. Gĩikaro kĩa mathaa matanyiheire merĩ kĩa Minister wa kĩgĩna John Mbadi gũtemania budget ya bũrũri kũrĩ mwaho wa mũingĩ wa matũra kiuma inegene matũ-inĩ mao, amwe makiuga gũkoretwo na ũritũ gũtaũra budget na atĩ woni wa arĩa anini ndũheagwo ũritũ. Hihi we nĩ watwarana nayo na harĩ ũndũ ũngiuga ũhoro wa budget? Niĩ ndirahota kũmĩrũmĩrĩra tondũ ũrĩa matũhenetie atongoria twathurire matũire matũteithĩtie tondũ o ũrĩa matũire matwĩrĩte matũire matũteithĩtie naguo no wĩra wa tũhũ tũtigĩte mahinda maitũ gũtiga tũgĩthikĩria budget tondũ ĩratũteithia ĩratũteithia hanini. Twambire kũnũti thirikari tũbuataga ũrĩa tũramera rĩ nginya twetwo cia maũni matitwaraga mbere rĩ meka maũndũ mona gĩthũri rĩ gũtĩ mũndũ buataga ona niĩ na budget nĩ ũranjĩra ũhoro wa budget na menya ũhoro wa budget nĩ ngũiguaga nĩ kũrathoma budget no ningĩ ndĩ na impact ingĩka nĩ ndĩ ta mũndũ ũguo tũrĩkĩte kũnũtiraia ndarĩ ũndũ angĩcenjia. Nĩ ndingĩenda ndiĩra kinya kwĩrorera tondũ no wĩra wa tũhũ rĩrĩ rĩguo nyona yake ta ngũruta wĩra wa tũhũ. Kũringana na arĩa marũmanĩrĩire na budget ĩno marauga no ya gũkenia mũingĩ na atĩ marĩ kũna atĩ marĩ na nganja ya gũkinyanĩra kwa marĩa merĩirwo. Mbia iria ciaheo ciagaĩrwo rĩ citingĩhota kũhingia maũndũ marĩa megũkorwo me mbere na wĩra ndũngĩhota gũkorwo ũkĩrutĩka tondũ mbia imwe nĩ cianyihio kana andũ amwe department ingĩ ciaimwo. Koguo rĩ gũtirĩ wĩra ũgũkorwo ũkĩrutĩka. Koguo twacoka harĩa atĩ gũtirĩ wĩra ithuĩ tũgũkorwo tũkĩrutĩrwo na maica maitũ kana maũndũ maitũ megũthiĩ na mbere makĩhinyĩrĩrĩkaga gũtirĩ ũndũ ũrĩthiaga na mbere ũrĩa kwagĩrĩire. Mũingĩ ũtarĩirie wagagu wa kwaga gũkinyanĩra gwa tabarĩra cia bata matũra-inĩ kumana na gũkunderio gwa kĩgĩna. Ore gũtirĩ ũndũ budget ĩno yoka gũteithia mwananchi wa kawaida tondũ onakorwo nĩ ta gĩthomo rĩ nĩ mangĩongerera mbeca ciĩna kũrĩa irĩ kũrehe atĩ nĩ magũka renovation gwĩka renovation State House rĩ kaĩ thirikari ĩrĩa cianoka gũtirĩ ũndũ cirĩ ciakora atĩ no gwĩkwo renovation. Koguo no wanangi wa mbeca na gwetha marima marĩa mbeca cia mũingĩ cikũrĩra gũkĩra kũrĩa mũingĩ ũgũteithĩkĩra na mbeca ciao cia igoti. Rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Edward Kamau wa Kĩmita. No woni wa budget yo nĩ ũmeteithagia wenyewe ũtikĩrwo ũrateithia wanji kuona kĩ ona irio iria mongagĩrĩra na magoti ma mothe
nio mathiaga gwiteithia na misafara eno yao ya thaa ciothe koguo mwananchi atire kindu arateithika nakio koguo na mongerera atire kindu wanjikwe guteithika nakio uguo ni kuga ati hatire kindu ona kimwe ithu tura benefiteka tiga ofara iria maratura na faraici maratura matiratura kuringana na standard iri yagereire uguo mbeca nyingi tukona iraingira mihuko-ini ya andu cikaro-ini cia mbunge na watongoria makiruta mawoni ngurani megie bajeti ni wa kurora mathina maria twinamo makuriha mathire mana kuu maria magukomba maria tukombete na muno gukiria project iria tukoretwo twinacio iria ikoretwo ikwamite na iria ikoretwo andu mena thina munene muno nacio handu-ini ha Inoro TV njetagwo Charles Gikunga wa Kariuki. Icio nĩcio riboti iria tũrĩ nacio iria ihutanĩtie na ũharĩria wa bajeti. Nĩ tũgũkora riboti makĩria mohoro-inĩ maitũ ma Inoro thaa ithatũ. Kwa ihinda rĩrĩ tũkũmenyithie ũthuthuria wa gĩkuũ kĩa mwanake ũyũ ũrĩa ũrathiĩ na mbere na gũtambarũka. Mũnene wa borithi Douglas Kanja, munini wa munene wa borithi wathani-inĩ wa borithi Gilbert Masengeli na munene wa rũhonge rwa ũthuthuria wa wĩkinaĩ Ibrahim Amin nĩ mathiĩte na mbere na gũkorwo magĩkora hacakio mothe magĩkinya mbere ya kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ ũgitĩri. Kanja na Amin maugĩte atĩ maabitha a DCI nĩ mahũthĩrire mũtaratara wa kĩwatho magĩikia ngono Albert Ojwang, no nĩ merĩte a Kenya atĩ arĩa othe marakuruhanio na njũragano yake nĩ megũkorwo magĩtabanĩrio makinya mahiũ ma kĩwatho. Mwandĩki gwĩtwo Karega wa Mbuthia nĩ aratarĩria. Kamĩtĩ-inĩ ya mbunge ĩgiĩ ũgitĩri, ciũria nditũ ithiĩte na mbere kwerekerio honge cia ũgitĩri, ambunge makĩenda gũtarĩrio gĩtũmi kĩa Ojwang kũrehwo kuma Homa Bay nginya gũkũ mũciĩ wa Nairobi, mĩtaratara ĩrĩa yarũmĩrĩirwo kũmũikia ngono, ũgitĩri wake arĩ moko-inĩ ma maabitha a borithi na kĩrĩa gĩacũngĩrĩirie gĩkuũ gĩake. Whether there is new update, new development, new findings from when you issued this and today, this morning, when you are coming in. You have already a list of suspects. Why haven't you apprehended them, present them to court, and ask the courts to allow you time to finish investigation? Atongoria aya monekete kũritũhĩrwo nĩ ciũria cia mbunge makĩaga kuonania mũtaratara mwega wa mathaa na tarĩki kuma rĩrĩa Lagat andĩkithirie riboti na rũhonge rwa DCI. Kwa mũhiano, riboti ya rũhonge rwa DCI ndĩratwarana na riboti ya Kanja ona gũtuĩka othe mararĩrĩria cira ũmwe. From the report by the IG, OB number 09/08/06/2025 at 1:39 hours is the OB that released Albert from the police to be taken to Bagathi at 1:39 hours. The same OB, according to DCI, is the OB that reported at 1:35 that Ojwang was kicking walls. And the autopsy has also revealed what killed the young man, contrary to the assertion of the police that he committed suicide. If the police is as white as they would want us to believe, why lie? At the very least, when this matter came up, amemba a kamĩtĩ ya ũgitĩri nĩ monekete kwaga kũiganĩra na riboti cia Kanja na Amin, makĩonania kwaga kwĩhokeka thutha wa riboti ĩrĩa marutĩte makiuga Ojwang nĩwe werutire muoyo ĩgĩthiĩ mũgarũ na ũthuthuria wa mwĩrĩ ũrĩa ũratabanirio. Kanja na Amin maugĩte kĩwatho matirĩ na ũhoti wa gũthuthuria gĩko gĩkĩ, ĩndĩ merĩire gũteithĩrĩria rũhonge rwa ũthuthuria wa mĩtugo ya maabitha a borithi IPOA, makiuga mũndũ o wothe ũrĩa ũkũnyitĩkana na mahĩtia njũragano-inĩ ya Ojwang nĩ egũkinyũkĩrio makinya mahiũ ma kĩwatho. they are supporting IPOA fully to enable that it expeditiously discharges that duty. So what I know is that they have continued to record statements from many witnesses or those who are supposed to record, but I'm sure because they will be coming here later. We have the capacity and the capability to
investigate this particular case with a lot of efficiency. But due to the reasons cited on board chair, we will rather allow the EPOA to continue with that investigation. But we shall support them. Ngiribotera Inoro TV, ritwa rĩakwa nĩ Karega wa Buthia. Egio Karega na riboti yo toba tuikire ukinya hau tukinye taona twacokereria tukumenyithia riboti iria ingĩ tũrĩ nacio arĩ hamwe na riboti kuma iharo-inĩ. Niwe haririe gucenjia miturire na guthaitira ugima wa mwire wa muingi Ukathika Institute of Business Studies utuike njorua ya thieta na kothi ya perioperative theatre technology utongorio thunduri-ini wa urigitani na kothi cia health records IT no menyereri wa arwaru wina health service support tangikira maundu ma hi na hi wina umenyo wa orthopedic trauma medicine no cenjie miturire na community health and social work community development wiyandikithie o riu Tibbs College, the highway to future success. Migunda ndethiraga nigoro igiaga guko ne kilomita 7 kuma haria Kamakis turakwenderia ngiri 990 na deposit ne ngiri 200 na ndukariganirwo kuria Muiga ona kuno turakwenderia broti na ngiri 500 na deposit ne ngiri 100 tucerera wabici-inĩ citũ kuria Thika Victor Plaza gorofa ya kana utũrĩre thimũ 0701 82 82 82 0701 82 82 82. Oh yes. Kaunti ya Murang'a no kugacira iragacira wonjoria wa iganda no urabatira na ruo rugano ni kwandikwo rurandikwo kigomano kia mbere gia kaunti ya Murang'a gigakorwo kiri gatano gaka tariki 13 na Jumamothi tariki 14 kuria Thika Greens Golf and Resort. Murang'a is open for business, more factories to come to Murang'a. We want to create employment for the people of Murang'a. Wirore na wikire uira Murang'a ikioya ithenya riayo mapu-ini ya thi yothe hari uigithia itanira na ithuĩ gatano na Jumamothi hari kigomano kia mbere kia Murang'a Investment imwe kwa imwe ceceni-ini ya Citizen TV na Inoro TV kwambĩrĩria thaa 3 rũcinĩ. Ona ngwĩciria ũrĩa ũbatiĩ gwĩka nĩ ũndũ magĩre ka voice note yo mũthenya tondũ rĩu bio mũthenya ũkoragwo wĩna marakara maingĩ mũno. Ai, niĩ nĩ ngũthiĩ borithi rĩu kamũrenda kũhonokia magi hĩndĩ ya maũndũ mathũkire. Horera nĩkĩ? Niĩ nĩ nogete nĩ gũkũ andũ magũtinda makĩnjĩra horere. Niĩ wiki ũyũ njugĩte no mũhaka ũhanĩke. Nĩ ũkahanĩka? Mende kana matikende? No ũkahanĩka. Ĩno ũraririkana ũrĩa ndĩtũmgumanĩtie gũkũ guothe ngĩkamĩria. Twacokereria tũgũtwara iharo-inĩ ministry ya mathako mwaka-inĩ twerekeire wa kĩgĩna ĩgairwo makĩria ma ciringi bilioni 16 na nuthu kũringana na bajeti ĩrĩa ĩthomirwo mĩaraho ya ũmũthĩ nĩ minister wa kĩgĩna. Kĩgĩna-inĩ gĩkĩ milioni 241 igairwo rũhonge rwa kũhũrana na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrirũkia icoka rũrĩa rũĩkaine ta Anti-Doping Agency nacio ciama cia mĩbira gũkũ bũrũri-inĩ kana cia mathako igairwo mũigana wa ciringi bilioni 2.3 nĩguo ihote gũtereba ciama icio na mĩtaratara ya kĩrĩu. I have proposed an allocation of 29.7 billion to support sports, culture and recreation as well as tourism. This proposed allocation includes 13.5 billion for the Sports, Arts and Social Development Fund, 2.3 billion to establish an automation and digitization system for the sports registrar, 241 million for the Anti-Doping Agency of Kenya,
to make Kenya remain competitive in the athletics and other sports. 402 million for Sports Kenya, 245 million for the Kenya. Uguo niguo mutatara wothe wa budget oikaire twitikirie tukinye mohoro ma Inoro hwaine hau ota mutuo magikoma mukero na ciahada thaa 3 na thiini wa mohoro ma Inoro thaa 3 tuko na mugeni mutaramu wa utonga wa bururi na nginya mathabu ma uhuthiri wa besha ni ututeithiririe gutaukirwo ni mamo ma maundu maria twako tuikurehera maria mahutanitie na budget iria thomirwo muthe mathaa ma miera ho tucemanie thaa 3 gitago muriki wa mucoki tumahamo na Tracy wa Irimu ari mumemerekia wito na ruthiomi rutauri na njira ya cieko. Ready for Bali? Ride the waves of Melasti Beach, explore Uluwatu Temple, and enjoy thrilling water sports. Snap Insta-worthy moments in Ubud, Tegenungan Falls, and Wanagiri Hills. Cruise to Nusu Penida Island on a full-day tour. Fast boat and lunch included. Take in volcano views, temple tours, and tropical bliss, all in one trip, starting from 182,000 Kenya shillings per person sharing. Flights, 5 nights, breakfast, tours, and transfers all included. Book now. Call or WhatsApp View Travel on 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Ogenda mugunda mwega wi hakuhi na tauni ukakwa Mawega Company Limited. Ogenda mugunda utari na cira ukakwa Mawega Company Limited. Ogenda mugunda wina ready title deed ni mawega. Ogenda handu ukoroka gwa karucio ni mawega. Handu ene sekire tena thukuru ni mawega. Kanitha na thibitari ni mawega. Njitagwo Ndonga murugamiri Mawega Company Limited. Na ithuĩ nĩ ithuĩ tũrutaga andũ kombori-inĩ tũkamatua komborithania. Itagwo Njenga Director Mawega Company Limited, na ithuĩ nĩ ithuĩ twendagia mĩgũnda ĩrĩa hakuhĩ na mataũni. Ũguo wenda mũgũnda gũra na Mawega Company Limited. 0798 555 444. Mawega Company Limited, turning tenants into landlords. Nĩ wega Ngai nĩ kũrĩa wanaturuta ona ningĩ nĩ wega nĩ kĩro iria wanatukiria. He hĩndĩ tũtamenyaga atĩ no tũkinye harĩa tũkinyĩte, nĩ tuonaga tarĩ iroto twarĩ nacio, no we ndũhana mũndũ. Tũteithie gũkwĩhokaga, tuohagĩre Ngai nĩ gũgũtetagia hĩndĩ ĩrĩa mathĩna matũhatĩka, tũririkanagie ona mathĩna-inĩ macio ũkoragwo hamwe na ithuĩ. Kwegera nĩ wega Ngai ta rũgambi rwa thimũ yaku, hihinya *860*287#. Kihoto gĩa kwĩgwatĩra service ya gwaku kĩaya gũkorwo kĩrabatara o tabarĩra ĩmwe tu gĩkinyanĩre. Mũthenya wa gatano tarĩki 13 mweri ũyũ kwambĩrĩria thaa 1:30 nginya thaa 2 cia rũcinĩ. Nyitanĩra na Njoroge wa Gĩthĩnji na Kamau wa Kang'ethe thĩinĩ wa Inoro rũcinĩ, makĩnyita ũgeni Benson Munana, CEO Fahari Homes Kenya, ndereti-inĩ ya wendia wa mĩgũnda. Ndũkahĩtũkwo nĩ ndereti ĩno ya mwanya thĩinĩ wa Inoro TV. Okiumia itakuwa hatari sana. Athaki aitũ a kũina nĩ mekũruta njĩra njerũ cia kũina. Dereva cia wĩra Adisia, Nono na DJ Quiver makĩhũra honi cia rwĩmbo. Ukatũthiĩ rũgendo-inĩ rũu rũiyũire nyĩmbo njega, mathekania na gĩkeno. Ndũkanatige gũkenera rwĩmbo rwa Wĩrekererie. Mambo moto moto. Wĩrekererie nĩ tũcokie wĩthĩ metha-inĩ. Ĩno nĩ ceceni ya Inoro TV.
Imagine, haiwezi live in 50 different movements. Makofi to both babies and Morphix. Renewed Morphix, ultimate quality. Anupama, ukireherwo ni Nivea Nourishing Cocoa. Experience next-level nourishment. Nivea Nourishing Cocoa, now with 100% pure hyaluron. It moisturizes for longer than ever. When our skin looks this good, we show up more confidently. Here, here, and here. New Nivea Nourishing Cocoa, now with hyaluron and cocoa butter. Skin is for feeling it. Nivea is for skin. Nisisha. Yugo Mr. Kabadia. Na isi omenye nie ndile moruti waku awera. Na wendo ne munene wakwa. Wale weka babeti ka Anupama akakuhuthagira uria kwenda. Nduri undu huana. Avia. Itana kinya handu hakuya guoko gwakwa na kuguthe ikofi ringi. Were uma guku. Eguo. Kuguo ri urajoera guoko kona toke ngutha. Umothigeria. Tokuthe. Kutha. Uria waguthire ndakirire tondu mari mahitia makwa no muthi ndirakuhitha ndigukira Anupama ukahaha ukutha eganithie irarega nindirendaga wira no handu hakuruta wira kundu ta guku na kabati karende mucii angikorwo mwene wira ni egukinya handu hakuruma nginya aruti a wira ati nigetha atigirire ni akenia batina wake ndarorona ndungĩigua thoni ona gutiri undu uyu wa biashara na hindi o wigeto urugamirire kambuni nene teno nyita ciugo ciakwa mutumia uyu muigite haha ati arugamirire project muthenya umwe agatigirira ati kambuni ino ni yathira ndagukira Anupama riu kafia gutigirira ati akinya mucii akurehe gicanjama kinene gukira gia guku na matiriganirwo ni maundu maira agukorwo akiongerera mwaki maguta Niki Wewe Kabia kareki Menya Abotige kurira njira niki kiuru Bene anoje na Anupama Iria rĩa chocolate nĩrĩteithagia na mundu njĩtĩkia niĩ rĩu ngũtara nginya 10 ũrĩkie kũrĩnyua 10 9 8 7 6 5 4 good hena factory tugathie kuona na ĩ haraihu no rĩu ũrĩa niĩ ndĩrona niĩ nĩ ndakwĩrire mũthenya wa mbere ndũkambuage ta mũrata no mũruti wa wĩra no menye aruti a wĩra matigaga mathĩna mao mothe mũciĩ ona mũciĩ kũngĩkorwo kũhana atĩ
maundu macio matingĩtũma ngorwo ngĩthũkia wĩra wakwa wa wabici. Rĩu tũbangĩte kũruta wĩra mwega, reke tũũrute. Haya, waria ma mathaa ma wĩra nĩ mathiru, no wĩinũke. Ihinda rĩega. Haro iria, icanjamo iria, Ngai mũteithie, please. Mone njĩra njega ya gũkũhingũra meciria na maitho nĩgetha iria ingĩcenjia mũtũrĩre waku kaimana. Gũkũ NIBS Technical College tũrĩ na ũhoti wa gũgũthomithia kothi itiganĩte kũhĩtũkĩra the latest cutting edge technology. NIBS Technical College nĩ brand ĩtĩkĩte mũno nĩ employers tondũ graduates aitũ makoragwo marĩ critical thinkers and problem solvers. Gũkũ NIBS Technical College tũrĩ na balanced academic and social life na nĩ tũcreatĩte conducive campus environment. Mũciari, kĩĩranĩro gitũ kũrĩ we nĩ atĩ nĩ tũgwĩka o ũrĩa wothe tũngĩhota gũtigĩrĩra mwanake kana mũirĩtu waku nĩ arũgamia mũtũrĩre-inĩ. Pragia kamomo gakwa. Nũĩ niĩ nĩ ngwendete. Abuhi nĩ njũĩ nĩ ũnyendete. Ũnyendete ta kĩ ũguo? Ngwendete ta itũra rĩa Kĩthioko rĩrĩa rĩ barabara-inĩ ya Thika Garissa Highway kũrĩa Fahari Homes mendagia buroti cithimĩtwo wega ta ũraihu waku, kũndũ kwĩna thitima ciakanaga ta ũtheri wa tũmaitho twaku, na kwĩna barabara nyoroku ta ngothi ya tũmoko twaku kamomo. Tĩri waku nĩ mũnoru ta tũmakai twaku, ũmeraga nginya njũgũ na no ciringi 160. Na warĩkia kũrĩha Fahari Homes magakũnengera title deed yaku. Ngai, Abuhi, na mũcio nĩ wendo wa magegania. Na angĩkorwo nĩ ma nĩ ũnyendete ũguo wothe-rĩ, ndũkĩnjĩre Fahari Homes ingĩmona atĩa. 0704 000 111 kana ũcere wabici-inĩ yao harĩa Naivas ya Kamakis, 3rd floor, room number T7. People come to me and they say they get discomfort when they have ice cream. Can you imagine that? Avoiding having cold ice cream. Sensodyne gives you long-lasting protections against sensitivity. And people come in and they're like, oh, it works. I can have ice cream and I'm not in any discomfort. I recommend Sensodyne because it works. It's brilliant. Kaunti ya Murang'a no kũgacĩra ĩragacĩra. Wonjoria wa iganda no ũrambatĩra. Naruo rũgano nĩ kwandĩkwo rũrandĩkwo. Kĩgomano kĩa mbere gĩa kaunti ya Murang'a gĩgakorwo kĩrĩ gatano gaka tarĩki 13 na Jumamothi tarĩki 14 kũrĩa Thika Greens Golf and Resort. Murang'a is open for business. More factories to come to Murang'a. We want to create employment for the people of Murang'a. Wĩrorere na wĩkĩre ũira. Murang'a ĩkĩoya ithenya rĩayo mapu-inĩ ya thĩ yothe harĩ ũigithia. Nyitanĩra na ithuĩ gatano na Jumamothi harĩ kĩgomano kĩa mbere kĩa Murang'a Investment ĩmwe kwa ĩmwe ceceni-inĩ ya Citizen TV na Inoro TV kwambĩrĩria thaa 3 rũcinĩ. Mũrĩega, njĩtagwo Peter Gĩcũkĩ, Chairman Top Killers Kenya. We wĩna matanya ma kũgũra buroti, ririkana mbeca icio ciaku ndũcionete na ũhũthũ, na nĩ ũbatiĩ gũkorwo na ũbacĩrĩri mũnene mũno wa harĩa ũraigithia. Na nĩkĩo woka gũkũ Top Care tũkũnyitaga ũgeni wega, tũgagũthikĩrĩria na tũgagũtarĩria mĩtaratara ĩrĩa ũbatarĩte kũhũthĩra ũkĩgũra mũgũnda. Wacagũra mũgũnda gũkũ gwa Top Care na ũrute deposit, nĩ tũgwĩtĩkagĩria gwaka, icio ingĩ ũrĩhage wĩ gwaku taya makĩte gũkũ gwitũ. Twĩna mũgũnda Juja ũrĩa tũrakwenderia 595,000 na kuo Joska Kagudo Road tũgakwenderia 395,000. Tucerera Ruiru Town, Greek Towers kana Rwai kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0708 000 999.
Nĩnjũĩ ngabana nĩenyendete. Wendo wa naku hĩndĩ ĩrĩa ũkamenya no ithuĩ tũkahota kwĩhonokia gũkũ no rĩo tũkauma gũkũ. Ũreciria kĩhiko gĩakwa no kĩgũrwo na mbeca? Mũthuri wakwa aranjĩrire njagũre mwana ũyũ kana kĩhiko gĩakwa. Wetua mũndũ wa bata na nginya ndũngĩhota kũgitĩra gacungwa gaku na mwana waku. Wena wonani ũrĩa ũkoragwo ĩyo na kĩrathi gĩaku nĩ kĩrĩkũ? We rĩu ũrambĩte gwethera mũtumia wakwa wĩra na thutha wa mũthenya ũmwe ningĩ ũgatigĩrĩra atĩ nĩarĩkia gũbutwo. Wow! Ũmenye ciĩko ici ciaku cia magigi nĩ ironania wega atĩ we ũkoragwo wĩna tũhakiri tũnini tũcokanĩrĩru na ningĩ ndwendaga gũkĩrwo. Ciugo ciakwa nĩ irakũgia. Ta kĩmenye niĩ ona ndiambĩrĩirie kwaria Anupama. Nĩwarĩkia? Angĩkorwo we ndũrĩ wanoga nĩ gũcokera ũndũ ũmwe, ũmenye niĩ rĩu nĩnogete nĩ gũtindaga ngĩigua ũndũ ũmwe. Nĩ sorry, no nĩ ũndũ wa kũnogia mũndũ. No angĩkorwo we no ũrenda kuuga ũndũ ũcio wĩ naguo, no ũndũmĩre message ya ta njĩra ithuĩ tũmĩtaga atĩa Samal? Voice note. Ĩni, we rĩu no ũndũmĩre voice note, niĩ nĩngũmĩthikĩrĩria. Tiga kũngũtha. Macio nĩmo ũrĩcemanagia namo wageria kũhutia. Rĩu ũmenye atĩ rũciũ nĩngamba gũthiĩ Ahmed twĩ hamwe na Anuj. Rĩu angĩkorwo we nĩ ũkwambia gwĩcirĩria maũndũ na kũnjuka nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio, rĩu we no ũndũmĩre ka voice note. Ona ngwĩciria ũrĩa ũbatiĩ gwĩka nĩ ũndũmagĩre ka voice note o mũthenya, tondũ rĩu wĩ o mũthenya ũkoragwo wĩna marakara maingĩ mũno, thakame yaku no ĩhaice. Ĩni, we nĩ ũramenya rĩu kũharagania magego na kũhiũkĩrwo maita maingĩ na hĩndĩ ciothe gũtinda wĩna mĩario mĩingĩ ya gũkũrakaria, maũndũ macio nĩ magũthũkia ũgima waku wa mwĩrĩ. Na nĩ ũrakĩmenya atĩ ũndũ ũcio ti mwega, koguo we warakara no ũndũmagĩre voice note, tondũ wona weka ũguo nĩ ũrĩhotaga kũnyihia marakara. Na kuoguo rũciũ rũcinĩ ndũkanariganĩrwo kũndũmĩra voice note, tondũ ngakorwo ngĩthiĩ na ngari ya Anuj. Agoka na ngari ĩyo yake nginya gũkũ na akangua maitho-inĩ maku. Tieti agathi kũnjoya handũ twĩhithanĩtie, acaka njoera o haha. Ũhoro ũcio wa voice note ti mũũru. Thira, onawe wĩkage ũguo, tondũ ũrĩa ndĩramuona mũrĩ atatũ mũrenda gũcokera maũndũ. Wanyina, ngũrie gũcokera ũndũ rĩ, hihi nĩ kuuga waria ũndũ ũmwe maita maingĩ? Nyona ndiretĩkia. Handũ ha wĩre Anupama ũndũ, ũroneka nĩ gũkenerera ũrakenerera. Rĩu ngũrie nĩ wakena.
we ndiwe urendaga kuiguithania na AK na murutithanie wira riu wi haha na ni uconorithitio. Je, wewe ni dereva wa taksi ama mwenye boda? Bas, habari ndio hii. Sasa kuna platform mpya ambayo inakutambua na ina reward efforts zako. Karibu WeGo. At WeGo, you're not just a driver, you're a partner. Enjoy the lowest commission in the market, only 10%. No hidden fees, no stress, no drama. More of your money now stays in your pockets. Na pia kama una kagari kako idle hapo nyumbani ama kwa kayad, wewe pia omoka na WeGo. Kujiunga na WeGo ni rahisi. PSV license, good conduct, legit insurance, ID na logbook yako. Approval ni chap chap bila drama. Drive when you want, earn how you want, and enjoy the best driver commissions in the market. Download WeGo app leo kwa Google Play Store or App Store, or SMS WeGo to 20425. WeGo, let's go. Matu town mwaragia nere twafika na riu twina mugunda mweru uretwo Green Gardens tonda gikaithano tu kuma Matu town na wareha cash ni 200 ma 80 wareha na installment ni 330 ma 30 uraigira deposit ya 50 balance ukariha na mwaka. Wira witu munene ni gukuruta kombori-ini na warikia kuriha mugunda na ithui tugakunengera title. Mugunda wi hakuhe muno na tauni na turaheana mwaka umwe kuriha hatari interest. Koguo we woragia broti ya thogora wa muhuko waku kanya niko gaka. Tusherere Kasarani, nyumba-ini ya Max Plaza, 0798 555 444. Mawega Company Limited, turning tenants into landlords. Na turafatara Royco Cubes igere todo Royco Cubes ciena iron kwogo igakuhe mayo magwe sukuma na gutura we na hinya. Sukuma na Royco, kula sukuma na Royco, sukuma wiki na Royco. Ni ndigwetikira muturiro wako uthuke niguo we utigwo guku na kiu kiiritu giaku. I will not agree. Ai, ni nguthie borithi riu. Kamurenda kuhonokia magihindira maundu mathukire. Horera niki? Ni nogete nugu kwa nduma kutinda makijira horere. Irio to githeri. Rewe no menyerete nema no ningĩ ndũkareke maũndũ maya mecokagĩre maita maingĩ. Nĩ ũĩ mũtumia ũrĩa ũrutaga wĩra riko we rĩu nĩ atihagio maita maingĩ. Hĩndĩ ĩmwe ũgakora nĩ arũgĩirwo nĩ maguta mahiũ ona kana agetema na kahiũ kũndũ kũrĩa atihĩtio nĩ akũhakaga ndawa, no rĩu we nĩ akinyaga handũ na akamenyera agatiga kwĩhaka ndawa, no ũguo ti kuuga atĩ nĩ atigaga kũigua ruo. Ũndũ ũrĩa ekaga nĩ kũmenyera ruo, no ũndũ ũcio ti mwega. Onawe ndũkende gũkinya handũ ũkorwo ũkĩmenyera ruo, nĩ sori mũno. Na rĩu ũmenye mũndũ agĩkũra to hinya agaga, nĩ eiguaga. Ũmenye rĩu niĩ nĩ ngũrire na nĩkĩo ndingĩhota gũgũteithia ona ingĩrutanĩria atĩa. Aca baba, ndũkauge ũguo. Ũmenye kĩrĩa gĩtũmaga hote
gukorwo ngirwa mbara ĩno niwe kũrũgama nani we rĩu ndũrĩ wandiganĩria no hĩndĩ ciothe ũkoragwo ũkĩnjĩkĩra hinya andũ ona mangĩnjarĩrĩra maũndũ mahana atĩa niĩ matimakagia na gĩtũmi nĩ tondũ we nĩ ũkoragwo ũnjĩhokete mũno andũ ona mangĩũria ciũria nyingĩ nĩ ũndũ wakwa niĩ ndimakaga nĩ tondũ baba we ndũrĩ wakinya handũ na ũkanjũria kĩũria sorry rĩu nĩ sorry mũno baba nĩ tondũ niĩ ndina kũhoya rũtha rwa gũthiĩ na Mr. Anuji niĩ nĩ ingĩhoire no rĩu ũmenye Mr. Sha we gũtirĩ ũndũ ũrabatara kũndarĩria nĩ ndĩramenya atĩ korwo no uma na kanya ta kau ndũngĩagire gwĩka ũguo na niĩ nĩ njũĩ atĩ rĩu we ndũngĩregire rĩu nĩkĩo gĩatũma ngwĩre maũndũ mau tathikĩrĩria niĩ rĩu thaa ici ndĩrenda gũthiĩ hekarũ-inĩ na ũmenye rĩu nĩ ngũhoya Ngai nĩgetha agũteithie na magerio maya ũragerera ndĩmwĩre akwehererie mothe Ngai wakwa gũkirĩrĩria gwakwa nĩ kũrahathira ndagũthaitha ĩka ũndũ ũnine icanjama ici cia o mũthenya ĩka ũndũ Mwathani gitĩra bamĩrĩ yakwa hamwe na ciana mahe gĩkeno gĩtarathira ndiramakona maũndũ marĩa mangĩ mangĩaga gũthiĩ wega no wendo wa bamĩrĩ Mwathani ndagũthaitha ndũkareke ũthire ririkana mau nyingĩ no cia bamĩrĩ rĩu ironeka nĩ nini mũno rĩu ona maũndũ mangĩcenjia atĩa ũmenye kĩrĩa andũ marabatara no maũndũ merĩ o bamĩrĩ na wendo nyũmba nĩ ciakagwo na ikariganĩra no ningĩ bamĩrĩ ĩrabatara kũmenyererwo o mũthenya gũkoragwo mathĩna merũ o mũthenya nĩ gũkoragwo ngucanio mami rĩu ndagũthaitha we ũkĩra Aruhi wendo ndeithie ndarega no ũmenye indo iria cia bata mũtũrĩre-inĩ itionagwo na njĩra hũthũ ta bamĩrĩ umenye bamĩrĩ yendaga gũthondekwo niĩ ndĩna rĩciria marĩa ithuĩ twĩrirĩirie tũmacurie haha hinya maita merĩ no wega Mwathani twakũhoya wendo ona ũiguano ũndũ ũrĩa mangĩkorwo matakũiguithanĩria ndũkanareke ũtũme maraihanĩrĩrie tareke hanini rora gaka ndathondekeire mwana wakwa Paki rĩu nĩ gake na karĩ ga kũmuonia hĩndĩ ĩrĩa mũndũ areciria ũhoro wake rĩu we nĩ wega gũkorwo agĩciria arĩa angĩ ithuĩ ta rĩu tũngĩrora gĩcicio-inĩ nĩ tũrona atĩ ithuĩ nĩ twendete bamĩrĩ citũ ndamenyire ũndũ mũcerere atĩ mũndũ agĩrĩire kwenda baba wao makĩria no ũgatigĩrĩra kawendo kanini we nĩ wetigĩria ũkahota kwĩririkana tondũ rĩrĩa mũtumia akoma ũtukũ thutha wa gũtinda akĩruta wĩra mũingĩ we akoragwo anogete gũtirĩ ũndũ etigagĩria agakorwo eribaribĩte ona maithori ndarĩ mũtumia nĩ oĩ gũikara na andũ othe no nĩ akinyaga handũ akariganĩrwo nĩ kwĩrora ona akarigwo angĩambĩrĩria kũ koguo ndĩrenda wambie kwĩyethera kahinda ona kwĩrora
na wambĩrĩrie kũmenya o nawe nĩ wagĩrĩire kwĩĩkĩra tũũndũ o ũrĩa ũkũhota kũmenya maũndũ maya na ihenya noguo gũkena. Rĩu ona niĩ nĩ ndĩracereirwo kũmenya maũndũ maya. Ĩti kaũndũ kega. Ndikariganĩrwo nĩ mataro maku. Nĩ thengio mũno. Niĩ ngũthiaga hekarũ-inĩ kũhoya, no ndamba kũrũgama gũkũ tondũ he kĩndũ ngwendaga. Rĩu nĩ ndamenya nĩkĩ Ngai ekũndehete haha. Ekwendaga tũcemanie nawe. Anupama ukireherwo ni Nivea Nourishing Cocoa. Experience next level nourishment. Nivea Nourishing Cocoa. Now with 100% pure hyaluron. It moisturizes for longer than ever. When our skin looks this good, we show up more confidently. Here, here, and here. New Nivea Nourishing Cocoa. Now with hyaluron and cocoa butter. Skin is for feeling it. Nivea is for skin. Mĩgũnda ndĩthiraga nĩ goro ĩgĩaga. Gũkũ nĩ kilomita 7 kuma harĩa Kamakis. Tũrakwenderia 990 na deposit nĩ 200. Na ndũkariganĩrwo kũrĩa Mũiga ona kuo no tũrakwenderia broti na 500 na deposit nĩ 100. Tũcerere wabici-inĩ citũ kũrĩa Thika Victory Plaza gorofa ya kana ũtũrĩre thimũ 0701 82 82 82 0701 82 82 82. Oh yes. Ni uretha thukuru munene na mwega makiria ukathika Institute of Business Studies omuthi ukothomithio kothi cia engineering, business studies, journalism, accountancy, ICT, health and social sciences, cosmetology, fashion and interior design, hospitality, tourism, driving na kothi cia ihinda ikuhi. Guko Tips College ni makiria ya kothi. Guko nikuo ugaceru ucemanagia na mieke. Intake no irathie na mbere. Tips College, the highway to future success. Thirikari ya kaunti ya Kiambu itongoretio ni His Excellency Dr. Kimani wa Matangi ni eheretie gicunje kia 100% kia marehi ma njoherera na ndosho hari marehi ma tĩri maria matari marihe. Ene ng'ũndũ no mũhaka mambe marihe thiri uria mararandũrwo niguo mehererio marehi ma faini ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa wĩiva niguo magunĩke. Marehi nĩ kũgerera Cooperative Bank Kiambu branch, account number nĩ 011 037 154 35001 na ene no mwaka maneane documents cia mũgũnda na rithiti ya marĩhi ma mũico kũrĩ wabici cia mũthubarĩ. Mbeca iria ciũnganagio ihũthĩkaga na njĩra njega kũgerera projects cia kaunti ta ECDEs, mathibitarĩ, barabara, ũtheri wa sola na indo cia mĩgũnda. Kuhungura ni tuhungurite ngongo na ngongo. Tharaka Nithi County, Kikuyu Sub County, Meru County. Kihoto giaku nuwe haria kirathirira niho nakio kia jirani yaku kirambiriria. Mashira ni mariaga mbeca even emotional yo twekaga drained. Tabarani amenya kihoto giaku uria twikite no uria tuguthie na mbere na gwika tugoka nginya hau hakunja na nigetha we ukorie ciuria iria irakugia na mama wa kiri maitu maria mohigireire muno thiini wa watho magagucokeria ciuria ici ndungihota kwendia kindu kia mundu akuite thiini wa tabara ya menya kihoto giaku oro muthenya wa Juma na nie Kihara wa Mwangi njamba ya watho na kihoto. Ino ni ceceni ya Inoro TV. Imagine
Imagine, haiwezi live in 50 different movements. Makofi to both babies and Molfix. Renewed Molfix, ultimate quality. Ouch! We tigana nani? Ouch! Nyamaza. Kuhana atia? Tukanjuria kuhana atia? Ni ndanoga ni guikara na mwana uyu waku. Ndigũthiĩ na mbere gũthũkia kĩhiko gĩakwa. Niki, idie kure ni gukuongerera mbeca niki? Ureciria kĩhiko gĩakwa no kĩgũrwo na mbeca? Mũthuri wakwa aranjĩrire njagũre mwana ũyũ kana kĩhiko gĩakwa. Na kwanza ara complain ati ndirarora mwana ũyũ wega gũkĩra ũrĩa ndoraga ciana ciakwa. Tacaria mũndũ ũngĩ wa kũrora mwana ũyũ. Reka atiriri, reke nguhe kĩndũ. Nyita ici, alafu icio ingĩ nĩtũkwaria baadaye. Niĩ ndikwenda take mwana. We nĩ ũngĩoya. Ke, aca. Uma. Ke mwana waku. Kuja Kema. Nda. No rĩu nĩkĩ nĩ ũngĩikara na mwana ũmũrore. Ke, niĩ ndũgũthũkĩria mũciĩ wakwa. Madam Morore. Aca, we thiĩ. Rĩu nĩkĩ tũrakĩrĩkanĩire nĩ ngũkuongerera mbeca. Kema. Twende. Just stop yourself. Very good. Take some yogurt. Very good yogurt. Samson. Yeah? Kunywa, baby. Tamu. Kunywa, baby. Kiama, please. Tamu kuliko. Ona? Inashinda. Oh. Inashinda nyonyo. Better than nyonyo. Urafutire mwana wako niki? Ekulea na Kiama. Ona ndoka gucokeria ngatho ni undu wa kumubuta. Ni uramuhutiraga uru muno. Ndakuria ekulea. Wetu wa mundu wa bata na nginya ndungihota kugitira gacungwa gaku na mwana waku.
Oya, wana maumĩrĩra ma DNA. Babe. Kwĩrwo atĩa? Tikũũru mwana ũyũ nĩ wao. Mwana nĩ wa sister yakwa mũrũ wa maitũ. Mwarĩ wa maitũ. I know you is not have sister. Tajira mwana nĩ wao. Aca kĩrĩa ndagĩrĩria kuga rĩrĩ. Nona rĩu gwa baba mũkũrũ baba mũnyinyi rĩu acio airĩtu akĩrĩ etita sister ciakwa rĩu rĩ ũyũ rĩ nĩ mwana wa rĩrĩ sister ya cousin yakwa sister ya cousin yakwa. Sister ya cousin mwana njĩra ngae nĩ kĩeka. Ta imagine ngahũrĩrwo thimũ atĩ nĩ araukĩrĩre aramũtigania. Rĩu nĩ nderwo thiĩ njoe mwana. Oi ma. Why someone leaves us as a beautiful baby? Hi. Babe. Hena favor ngwenda ũnjĩkĩre kaũndũ kanini. Ndĩrenda rĩrĩ ũmũrore hanini mathaa merĩ ũguo. Niĩ ndũgũthũkĩria wĩra wakwa ngũcoka njĩre cũcũ na ndegwa mabesa ndĩraruta kũmwana. Mere rĩrĩ mere mwana nĩ wa neighbor oka gũthaka na Alpha. Mwana niĩ ndikwe no mathaa merĩ. Buri ona nĩ wega nĩ ũgwĩka practice ya rĩrĩ ya gũcenjia diaper nĩ ũndũ wa gaka gaitũ itigo. Kweli na hau nĩ weciria. Gũcenjia diaper itigo. Nĩciragia. Rĩu rĩ mbathi gũikara mathaa merĩ tu. Mathaa merĩ tu. Ikare na auntie hau, ikare na auntie. Babe, nĩ ngũka nĩ ndĩroka nĩ ndĩroka. Aya bye. Bye. Kema bye. Mangi. Ati unaire kwa mapesa. No ndaire rumu ya ageni. Aragũtwarire kũu nĩkĩ? Kama kona nĩ ndiramenya. No yarani tritire wega. Aranjĩtĩire nginya andũ akũnjĩka massage ta maka. Kĩndũ kĩu nĩ gĩkĩgu mũno. Angĩkorwo nĩ arakũhe special treatment ĩyo yothe ndagĩkũrekereria ũthiĩ. Nĩũronire kĩama kũu? Aca, kuona ndinona ndariri ya mwana. Maroragire mwana wakwa maramũria kĩ ũtũ DNA raugire nĩ mwana wa gavana. Caria tiga kwaria ndeto ta icio kĩmũkũ. Nĩkĩ maroria mwana? Nĩkĩ maramũria? Lea, ndũkamake nĩ tũkũmuona. Ndenda mũtũrĩre wakwa ũthiĩ na mbere immediately. Akorwo nĩ gwĩtĩkĩra ũrĩa ngũkwĩra. No bange ũrĩa ũkuona Lea. Ũmũtware borithi auge Karen nĩ wageretie kũmũraga. Wa gwĩka ũguo njũrage kĩama. Ndũkũraga mwana wakwa. Good. Koguo nĩ gwĩtĩkĩra ũrĩa ngũkwĩra. Na githĩ wendo waku na Karen ndwathirire? Koguo ndũyũ ti mũritũ. Ndakũhe mathaa 10. Rũciũ njoke ngũgĩre. Toto nikuulize, huko kwenye kuna TV kubwa? Na? Awe. Tamuria kani mali ya githeri. Menye kana mena indo kwao. Unakulanga githeri? Tunaipea pusi. No mena. Hey! Makili onaki. Nikende kega kana gaka. Nimesema wewe ni mzuri, sio? Nona ginya uria kena appetite. Hebu ni kararia. Wakuje mam na baba. Mararutwo ku.
Tabori ana na andu kora kinina we gotigeria ni ngui we ino ni ya mwana hoyaga ati Ngai wa mwathani witũ Jesu Kristo owe ithe witũ mwene riri amuhe roho ũrĩa ũkamuhe ũũgĩ na ũguũrio nĩguo mũmenye Ngai wega. Mũbango mũru wanabangwo igũrũ rĩaku Jehova Ngai no augarũranie no twarora mũbango ũrĩa Ngai atũbangĩire rĩ nĩtũkũhota kwĩrũgamĩrĩra. Kiumia gĩkĩ tarĩki 15 wetandatũ mwaka ũyũ nĩtũrurumũke hamwe thĩinĩ wa rurumuka tuheo kiugo kĩa muoyo nĩ Bishop Michael Wanderi kwambĩrĩria thinacara nginya thaa 1. Ũrĩa wĩtagwo kũriũka ekũrĩka kũingĩra mũtũrĩre-inĩ wa mũndũ nĩ gũcenjia cenjagia na akagarũra maũndũ. Naguo kwambĩrĩria thaa 1 nginya thaa 2 nyitanĩra na Bishop Mwangi Zakayo ndũkahĩtũkwo nĩ tabarĩra ya mwanya thĩinĩ wa Inoro TV. Murega njĩtagwo Peter Gichuki, chairman Top Killers Kenya. We wĩna matanya ma kũgũra buroti, ririkana mbeca icio ciaku ndũcionete na ũhũthũ na nĩ ũbatiĩ gũkorwo na ũbacĩrĩri mũnene mũno wa harĩa ũraigithia. Na nĩkĩo woka gũkũ Top Care tũkũnyitaga ũgeni wega, tũgagũthikĩrĩria na tũgagũtarĩria mĩtaratara ĩrĩa ũbatarĩte kũhũthĩra ũkĩgũra mũgũnda. Wacagũra mũgũnda gũkũ gwa Top Care na ũrute deposit, nĩtũgwĩtĩkagĩria gwaka, icio ingĩ ũrĩhage wĩ gwaku taya makĩte gũkũ gwitũ. Twĩna mũgũnda Juja ũrĩa tũrakwenderia 595,000 na kuo Joska Kagudo Road tũgakwenderia 395,000. Tucerera Ruiru Town, Greek Towers kana Rwai kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0708 000 Maria tũkũharĩirie Inoro thaa 3. Ũrĩmi na marĩa matũrigicĩirie kũnyihĩrio igai gĩthomo na ũgitĩri kĩongererwo igai bajeti-inĩ ya mwaka twerekeire waki. Ũrĩmi na marĩa matũrigicĩirie kũnyihĩrio igai gĩthomo na ũgitĩri kĩongererwo igai bajeti-inĩ ya mwaka twerekeire wa kĩgĩna. Rising demands for increased public spending which could lead to either higher debt or the need to raise taxes. Ihoro rĩa bajeti gũthiĩ na mbere na kũrika rĩkĩrũgamĩra bilioni 923 mwaka twerekeire wa kĩgĩna. Why are you using 1.1 trillion to fund loan interest yet mbeca ici no to utilize to higure factories nigetha ayuthi mone wĩra? No nĩ hega atĩ ithuĩ tũrĩ aikari a gũkũ rĩ tũkagunĩkaga na kĩrĩa twarengwo. Na mũingĩ wa bũrũri kũrekereria mawoni ngũrani igũrũ rĩgiĩ bajeti ya mwaka twerekeire wa kĩgĩna. Kaunti ya Murang'a no kũgacĩra ĩragacĩra, wonjoria wa iganda no ũrambatĩra, naruo rũgano nĩ kwandĩkwo rũrandĩkwo. Kĩgomano kĩa mbere gĩa kaunti ya Murang'a gĩgakorwo kĩrĩ gatano gaka tarĩki 13 na Jumamothi tarĩki 14 kũrĩa Thika Greens Golf and Resort. Murang'a is open for business, more factories to come to Murang'a. We want to create employment for the people of Murang'a. Wĩrorere na wĩkĩre ũira, Murang'a ĩkĩoya ithenya rĩayo mapu-inĩ ya thĩ yothe harĩ ũigithia. Nyitanĩra na ithuĩ gatano na Jumamothi harĩ kĩgomano kĩa mbere kĩa Murang'a Investment, ĩmwe kwa ĩmwe ceceni-inĩ ya Citizen TV na Inoro TV kwambĩrĩria thaa 3 rũcinĩ. We, wĩika. Good. Rĩu thikĩrĩria haha. Acio airĩtu ũmadeliver kũrĩ ni ũmũthĩ. Waga ũguo ma nĩ ũkũnjĩtĩkia. Ũgũcokia mbeca ciakwa ciothe. Nĩ ũranjigua? Ndirĩ na mũthaka ũgũcokia mbia ciakwa ciothe na ngũgwĩka ngero wĩtĩkie we. No ũcio acokia mbia ciaku. Nĩkĩo reka gũkwe. Nĩ Njomo ũkũnjĩtĩte. Riboti ya DNA ĩraugire mwana nĩ wa Njomo ti wa kĩũria. Na nĩkĩo ũkũnjĩtĩte. Nĩguo tũmenye ũrĩa rĩe gũthiĩ borithi akauga nĩwe wageretie kũmũraga. Nawe gũkũ no wĩra nĩ wacokire ũrutĩte mũno. Nake Njomo arabanga ũrĩa we ũgũbuthĩra njera. Nĩguo
Kuhana atia? Kucinonete magi. Ai, niĩ nĩ ngũthiĩ borithi rĩu. Kamũrenda kũhonokia magi hĩndĩ ya maũndũ mathũkire. Horera. Horera nĩkĩ? Niĩ nĩ nogete nĩ gũkũ andũ magũtinda makĩnjĩra horere. Horera. Nĩ njĩkũrĩkia mari mwana wa Lea. Ndĩmuonire na Kĩmemia na mũtwara kwanyu mũciĩ. Amũtigĩra njeri. Ti Kĩmemia? Yes. Please. Ndĩrenda ũndeithie. Tũhonokie mwana ũcio please. Ndagũthaitha. Please. Ndenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, kĩmũndũ kĩu nĩ kĩgũrũki. Karanjĩ kĩu arakĩenda nĩguo hote kuona Lea. Mũgũrũki. We, atĩ kĩu nĩ kĩu ũrage renga thimũ ĩno. What are you trying? Nĩkĩ kĩu ũrabangĩra niĩ? Ona tũmana ndĩgwa mapesa na nĩ njĩra ũrĩa wothe ũrabangira. Ũgĩetĩkia kĩmaramari kĩu. Nĩ ndamwĩtĩkia tondũ niĩ ndigwĩtĩkĩra mũtũrĩre waku ũthũke nĩguo we ũtigwo gũkũ na kĩu kĩirĩtu gĩaku. I will not agree. Niĩ ndirathiĩ njera. I am not. Nĩ atĩa we? Kaimira wira tene ati umuthi. Nick ni ahe rutha. Eish! Mrs. Nick. Wambia kuheho turutha. Wendo. Kajeri nukire. Asa nyumba gikomie mwana. Ati mwana kayagire mwana. Aca ti wake ni wa cousin ya sister ya cousin ya Kĩmemia. Tekenga muone. Sawa. Nyamwe ndukaingire ni uramenya alpha metro na muratawe ti muratawe ini kamwana gaka kani bagatigio kire mathake ni urenda njikare ku twikare na guku nja we ai ni ndirathi gukiria mwana ndungiingira ndingitikira uingire tondu ndwamenya uria ndathinika nigetha makome we tani tuthi twikare haria nguhetu ideas twohiki tuthie tugucoka mokira twende tuthie na ndukario waniriire tuthie twire tuli no twikire tukofia twa pink ne pink wedding etiguo wagithe ye andukirikie ukiharia tumuhe ideas cia tugacio hiki sawa ona nikurikiriria aya riu wakigwa kugihurio guoteko ina tumahua tuingi uguo ri no nginya guku iguru kungithakara muno yani nie urabangira nie thie njera niguo mu waste mbeca citũ na ukiiretu muthie na mbere na muturire wanyu forget it kwanza ndegwa mapesa ni njira DNA ni rau come on ndukani stress on hanini ndina maundu maingi muno mutu ona nie ndina stress na ndina maundu maingi go ai you spare me no abeyo horo in the first place na ithe twe muna ndegwa mu ndakuraga Lea koguo nĩ kĩ ũrenda niĩ mũtumia waku niĩ thiĩ njera you are not my wife ndĩ mũtumia waku ndĩ mũtumia wakwa come on out of my sight kĩmaramani
kihoto gĩa kwĩgwatĩra service ya gwaku kĩaya gũkorwo kĩrabatara o tabarĩra ĩmwe tu gĩkinyanĩre. Mũthenya wa gatano tarĩki 13 mweri ũyũ kwambĩrĩria thaa 1:30 nginya thaa 2 cia rũcinĩ. Nyitanĩra na Njoroge wa Gĩthĩnji na Kamau wa Kang'ethe thĩinĩ wa Inoro rũcinĩ, makĩnyita ũgeni Benson Munana, CEO Fahari Homes Kenya, ndereti-inĩ ya wendia wa mĩgũnda. Ndũkahĩtũkwo nĩ ndereti ĩno ya mwanya thĩinĩ wa Inoro TV. Weharĩrie kwĩrorera tabarĩra mwaki ĩgiĩ ũgĩ wa ũrĩmi. Magetha Smart. Tũrakũnyita ũgeni gũkũ kwa Magetha Smart, kũrĩa ũthundũri ũcemanagia na ũrĩmi. Ũkũnjĩte mũrĩmi wake? Nyitanĩra na Nyambura wa Kabuĩ akĩiga ahũranĩri ratiri-inĩ kĩhĩtahĩtano-inĩ kĩa hakiri na icoka. Vitamin ĩrĩkũ ĩkorwo ĩkũrũ mũno thĩinĩ wa maembe? Vitamin A. Rosemary nĩwe wamenya. Hihi wĩna kĩrĩa kĩrabatarania kũhotana kĩheo? Arĩmi ndĩmerire ũmũthĩ tũkire thĩinĩ wa tabarĩra ya o mũthenya wa Juma thaa 2:30 cia ũtukũ o gũkũ kwa Inoro TV. Karĩkĩ nĩ tũthiĩ, aramenya mothe marĩa matwĩgiĩ nĩ tũthiĩ. Mũthenya wa rũciũ nĩ wa bata, tũrekondi Sharina akiumbũra, tũcokie Rishabu mũciĩ na Prithifi ũcio no mũhaka tũmũingate nyũmba ĩno. Halo mami, rũciũ ũgoka kwa Rudra? Nĩndĩranyitithanio. Nyambu ndĩreciragia atĩrĩrĩ, Nyambu ndũgetĩkĩre gũtwarwo kĩũhiki atĩ kaũhiki ka AG. Nona nĩ ndaciara ngeka kĩũhiki kĩnene. Ũtige wone. Atĩrĩrĩ, nĩ ũrĩa Nick ndũrenda gwĩka ũhiki wa AG? Yes. Na mwĩrire? Nawe nĩ ũranogia na guoko gũkũ. Ũtũma ngue niguo. Jerry? Yes. Ndagĩka ĩmwe. Ũka. Ũka. Kohana atia? Atina ũru. Okay. Mwaneku? Mwana akomire. Ya. Thiĩ ũmũkĩrie. Ndamũkĩrie mareke gakomera nĩguo gekana ũguo. Atĩrĩrĩ, aciari ake nĩ mahũrĩra thimũ nĩ mathondeka maũndũ, thiĩ ũmũrehe ndĩmũtware kwao. Nĩ ũngĩareka akome, nĩ wamenya mwana ũcio ũrĩa athumbũrĩte. Jerry, thiĩ ũrehe mwana. Makanu ũrathumbũra nĩguo ndĩ mũno. Thiĩ ũkahora.
Nijue gavana etereire ihinda riria riagirire nigetha oke. Ndina mani aguka gutuhonokia guku. Wena mani ugweterera, no matter how long. Babe, utie kundu ndirathie. I'm here to stay. Really? Ona reu that you know, kiuria emoyo. Will you still love me? Yes. Niwe jagurite. Then for that reason, tufatie kuwa na mamu wanyu. Serious? I'm serious. Action. Gavana ndaroka. Ndina magavana niwe kuria turi. Korwo ni wago tuhonokia ri, tutingire guku. Haya. No nijue gavana ni anyendete. Wendo wanaku. Lea. Hindi iria ukamenya no ithu tukahota kwihonokia guku. No rio tukauma guku. Gavana ndaroka. Jerry. Eko mwana. Mwana ndariho ndirare ndimukomirie ndinamukora. Ate? What do you mean? Ndio ndamwetha nyumba ng'ima ndinamuona. Jerry eko mwana. Ndigire ndamukomie no ndinamukora ndiwe yathi ku. Niki urageria kuga ndirakuria mwana eku? Wagithe ni muonete mwana? Ai mwana githe ndari toro nyumba. Ndari kuo ndari nyumba ng'ima ni ndamwetha ku ndari. Jerry no amwetha guothe? Guothe ndathiuruka nginya mwena thutha ni ndinamukora. Kana gathire kwao hihi. Ati ariu mwana munini. Na motivation ko ora thimuriki. You can also make decisions. Kaira na account no de wiki. Kiama. Hey. Baby. Taweorie kanore ndo makoe ne gwongoro ehana. Taweorie kana wendo warata ne wendo wama.
Mone njĩra njega ya gũkũhingũra meciria na maitho nĩgetha iria ingĩcenjia mũtũrĩre waku kaimana. Gũkũ NIBS Technical College tũrĩ na ũhoti wa gũgũthomithia kothi itiganĩte kũhĩtũkĩra the latest cutting edge technology. NIBS Technical College nĩ brand ĩtĩkĩte mũno nĩ employers tondũ graduates aitũ makoragwo marĩ critical thinkers and problem solvers. Gũkũ NIBS Technical College tũrĩ na balanced academic and social life na nĩtũcreatĩte conducive campus environment. Mũciari, kĩĩranĩro gitũ kũrĩ we nĩ atĩ nĩtũgwĩka o ũrĩa wothe tũngĩhota gũtigĩrĩra mwanake kana mũirĩtu waku nĩarũgamia mũtũrĩre-inĩ. Mũrĩega, njĩtagwo Peter Gĩcũkĩ, Chairman Top Killers Kenya. We wĩna matanya ma kũgũra buroti, ririkana mbeca icio ciaku ndũcionete na ũhũthũ na nĩ ũbatiĩ gũkorwo na ũbacĩrĩri mũnene mũno wa harĩa ũraigithia. Na nĩkĩo woka gũkũ Top Care tũkũnyitaga ũgeni wega, tũgagũthikĩrĩria na tũgagũtarĩria mĩtaratara ĩyo ũbatarĩte kũhũthĩra ũkĩgũra mũgũnda. Wacagũra mũgũnda gũkũ gwa Top Care na ũrute deposit, nĩ tũgwĩtĩkagĩria gwaka, icio ingĩ ũrĩhage wĩ gwaku taya makĩte gũkũ gwitũ. Twĩna mũgũnda Njunja ũrĩa tũrakwenderia 595,000 na kuo Joska Kagudo Road tũgakwenderia 395,000. Tucerera Ruiru Town, Greek Towers kana Rwai kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0708 000 999. Mwegariũrĩre wa maũndũ kiumia gĩkĩ. Unichukue mimi nikuwe personal advisor wako. Salazia. Marĩa mahanĩkĩte marahanĩka na makahanĩka. Marĩa marakũhutia we, andũ aku ona arĩa mũriganĩtie. Mimi ni mtu ya kusema ukweli. Mwathanĩre wa bũrũri kabirũ-inĩ, ndereti cia ũkũria, ũteti ona gwata marĩa merimũthĩte matũũra-inĩ thĩiniĩ ona nja wa itoka cia Kenya. Nyitanagĩra na Martin Mũnene o mũthenya wa gatano mohoro-inĩ ma thaa 3 cia hwaĩ-inĩ tũgĩcokanĩrĩria marĩa meyumĩrĩtie kiumia kĩgima tabarĩra-inĩ ya mwanya ya thandĩ cia kiumia. Ona ngwĩciria ũrĩa ũbatiĩ gwĩka nĩ ũndũmagĩre ka voice note yo mũthenya, tondũ rĩu wĩ mũthenya ũkoragwo wĩna marakara maingĩ mũno. Ai, niĩ nĩ ngũthiĩ borithi rĩu. Kamũrenda kũhonokia magi hĩndĩ ya maũndũ mathũkire. Horera nĩkĩ? Niĩ nĩ nogete nĩ gũkũ andũ magũtinda makĩnjĩra horere horere. Niĩ wiki ũyũ njugĩte no mũhaka ũhanĩke. Nĩ ũkahanĩka? Mende kana masikende? No ũkahanĩka. Ĩrĩ ũraririkana ũrĩa ndĩtumugumanĩtie gũkũ guothe ngĩkamĩria. Ceceni ya Inoro TV. Maria tũkũharĩirie Inoro thaa 3. Ũrĩmi na marĩa matũrigicĩirie kũnyihĩrio igai gĩthomo na ũgitĩri kĩongererwo igai bajeti-inĩ ya mwaka twerekeire waki. Ũrĩmi na marĩa matũrigicĩirie kũnyihĩrio igai gĩthomo na ũgitĩri kĩongererwo igai bajeti-inĩ ya mwaka twerekeire wa kĩgĩna. Rising demands for increased public spending which could lead to either higher debt or the need to raise taxes. Ihoro rĩa bajeti gũthiĩ na mbere na kũrika rĩkĩrũgamĩra bilioni 923 mwaka twerekeire wa kĩgĩna. Why are you using 1.1 trillion to fund loan interest yet mbeca ici no tuhingũre factories nĩgetha ayuthi mone wĩra? No nĩ hega atĩ ithuĩ tũrĩ aikari a gũkũ rĩ tũkagunĩkaga na kĩrĩa twarengwo. Na mũingĩ wa bũrũri kũrekereria mawoni ngũrani igũrũ rĩgiĩ bajeti ya mwaka twerekeire wa kĩgĩna.
muthenya wa muthe mutatara uri uhanikire kuria bunge-ini ya bururi mathaa ma miaraho no guhanikire bururi turigaini wa Tanzania no guhanikire bururi turigaini wa Uganda tondu riria budget ya mabururi ma Afrika irathiro irathomwo mabururi macio mothe mathomaga budget mari hamwe koguo mutatara wa umuthe ni guhanikire mabururi-ini macio mothe. Minister wa kigina John Mbadi mathaa ma miaraho ni akinyira kuria bunge-ini ya bururi agitararia mutatara wa budget iria nene muno twana corona yo thiini wa bururi wa Kenya igitimira muigana wa trilioni 4.23 iria gukorwo iria mahuthiro ma bururi mwaka twerekeri wa kigina wa 2025-2026 nitukuhariria riboti itiganite no twabe tugutararie mutatara uria budget ino eigana no uria eikaire no uria tugukorwo tukiungania magoti. Budget yo ni muigana wa shilingi trilioni 4.2 na ririkana riria budget yagwetwo magoti nimo makoragwo magishangira hari budget ya bururi magoti maria tutanyite kungania kuhitukira ruhonge rwa KRA mwaka twerekeire wa kigina ni ma muigana wa shilingi trilioni 3.3 no hena ihoro kana ria twitaga deficit ya muigana wa shilingi bilioni 923.3 ihoro riri kana deficit no egukorwo ikiihurio na njira itarietia turore ihoro wigie ngombo cia bururi iria igukorwo ikihuthika gukorwo ikiihuria ihoro riu. Ngombo icio iganetio maita meri. Hena ngombo iria thirikari gukorwo ikomba guku bururi-ini iria ikomba guku bururi-ini korwo ikombo kuba kuri mafegi magakombera thirikari ikahota gutabania mitatara tiganite ya uthii wa na mbere. Gicunji kiria gigukombo guku bururi-ini mwaka twerekeire wa kigina ni muigana wa bilioni 635 na ngombo cia nanja ni bilioni 287.7. Ugu niguo budget eikaire. No mbere ya tuthite na mbere tukumenyithie igai ria besha honge-ini itiganite. Ruhonge rwa urimi riu nirio igai ria urimi horo wigie githomo na githomo no horo wigie ugima wa mwiri. Ici nicio sector iria igiri igairwo gicunji kiria kinene muno kia besha thiini wa budget ya mwaka twerekeire wa kigina githomo kigairwo hakuhi bilioni 659 ugima wa mwiri makiria ma bilioni 130 na nginya waki wa nyumba na bilioni 120 hari waki wa nyumba ni nyumba ciothe to nyumba cia thogora wa raithi ni nginya iria irako rungu rwa thirikari cia county. Tukomenyithia honge ingi itiganite mbere ya tuigirite thiini wa mohoro tuguthathaure na njira ndikiru makiria. Ugitiri ugairwo shilingi bilioni 463 na tukiaria horo weigie ugitiri ni ugitiri wa mihaka maafitha borithi guku thiini wa bururi wa Kenya maafitha ageretha gatagati ka maundu maria mangi mothe mahutanetie na ugitiri. Waki wa farafara bilioni 217 na hena mwihoko kuri gicigo kia Mount Kenya tondu farafara itiganite ni cikirirwo besha thiini wa budget tukote gutariria muigana ucio kahinda gatari haraya. Thirikari cia county muigana wa shilingi bilioni 405 riri ni igai ria magoti maria moganagio no besha ici ni gukorwo ikiongerereka makiria tondu ni hari honge na mabururi magi makao makihura thirikari cia county njeki koguo besha icio na itimeire gukinya bilioni 474. Ugu niguo budget ikaire tukuhariria riboti iria ciothe ihutanetie na budget ya muthenya wa umuthe gatagati ka maria mothe mahanikite maria mahutanetie na budget. Njitagwo Muriuki wa Mucoki tuli hamwe na Tracy Wairimu ari mumemerekia witu na ruthiumi rotauri na njira ya ciiko tukianjiriria maafitha a borithi ni mangethanire na arurungani mucii munene wa Nairobi kuria megwikinyitie nginya ofici nene cia ruhonge rwa maafitha a borithi makienda munini wa munene wa borithi Eliud Lagat atige wira niguo ahe uthuthuria wa gikuo kia Albert Ojwang Kanya ona kohona roguo indo cia makiri ma besha na ithukangitio thiini wa mururungano ucio. Indo iria ni hamwe na gucinwo kwa ngari igiri iria icinirwo gatagati ka mucii wa Nairobi gatagati ka indo ingi cia ugemu. Mwarigitwa mohoro gwitwo Jenga wa Wambui-ini kuatinda na ino niyo riboti iria tuhariirie. Kuma riera-ini meguthiururukitwo ni ndege igiri iria ikuhuraga riboti kuri maabitha borithi aria methe making'ethanira na arurungani aria maihuritwo ni matukuya.
makĩinaga nyĩmbo cia kũria mũnini wa mũnene wa borithi Eliud Lagat atige wĩra thutha wa kũgwetanio na gĩkuũ kĩa mwandĩki wa nenda-inĩ Albert Ojwang. Kahora kahora arũrũngania ya makaingĩha kuma magana o nginyagia makiri, nditimũrano ĩno ĩgĩcenjia na kũhana tarĩ ya gũikanĩria ndogo ya gũita maithori. Borithi maikia magacokerio, arũrũngania ya makĩoneka nĩ mebangĩte, ndogo ya rũra mũno, kwĩuma cemba na maĩ ma gwĩthamba maitho. Itemi rĩao nĩ gũkinya o nginyagia wabici nene cia mũnene wa borithi mwena wa Jogoo House, ũndũ ũrĩa mang'ethanĩire na maabitha borithi o nginyagia magakinya gũkũ makĩgĩa ihinda rĩa kũruta ndũmĩrĩri yao mbere ya marutũrũrĩtwo. Wakavunja article 26 yenye inatupatia the right to live, comrades power. Hiyo katiba inasema kila mmoja wetu ako na haki ya kuishi, comrades power. Na hakuna mwenye ako na nguvu ama uwezo wa kuchukua uhai wa binadamu mwingine, comrades power. Kwa hiyo maneno tunataka Lagat akuje, resign, na tunataka kuona justice ikiteka mkono wake, comrades power. Maya magĩthiaga na mbere, indo cia makiri ma mbeca nĩ cianangĩtwo, nĩ cithũkangĩtio, na ta mbica ĩrĩa tũhotete kũhithũkia tũrona ngari ici igĩrĩ igĩthũo indo, na thutha mũnini mwanake wĩna cuba akoneka akĩhĩtũka, thutha ũcio mwaki ũkarĩrĩmbũka. To ngari ici tu ithũkangĩtio, kaunti ya Nairobi ĩna gĩbarũa gĩa gũcokio gemu ũrĩa ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere mĩena ĩtiganĩte thutha wa indo itiganĩte hamwe na iria ciĩkagĩrwo gĩko gũthũkangio, arũrũngania aya makĩoya kanya kau gũkua kana gũthũkangia kĩrĩa mahota. Gatagatĩ ka maya mothe hathara ĩrĩa gũkoragwo ĩkĩoneka, maabitha borithi megũkoragwo makĩgeria kũhĩtana na hathara makĩria ndĩgakorwo ĩkĩoneka. Ũmwe wamo arĩ kũhoria ngari iria ciakorwo igĩcinwo nĩ arũrũngania aya arĩa mathing'ĩrĩirie na makĩarwo makeni marenda kĩhoto kĩa ũmwe wao, na oho makĩũria thirikari ĩtigĩrĩre mũnini wa mũnene wa maabitha borithi nĩeheria wĩra-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV kuma mũciĩ mũnene wa Nairobi, njĩtagwo Jenga Wambui. Egio Jenga na riboti hiyo. Kũgena kwa mũnene wa borithi Douglas Kanja, mũnini wa mũnene wa borithi wathani-inĩ wa matũra Gilbert Masengeli, na mũnene wa rũhonge rwa ũthuthuria wa wĩkinaĩ Ibrahim Amin nĩ mathiĩte na mbere na gũkorwo magĩkora haceke ũmũthĩ magĩkinya mbere ya kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ ũgitĩri. Kanja na Amin maugĩte maabitha a DCI nĩ mahũthĩrire mũtaratara wa kĩwatho magĩikia ngono Albert Ojwang, no merĩte a Kenya arĩa othe makuruhanĩtio na njũragano kana gĩkuũ kĩa mwanake ũcio nĩ megũkinyũkĩrio makinya mahiũ ma kĩwatho. Riboti ĩno na njĩra ndikĩru tũharĩirio nĩ Karega wa Mbuthia. Kamĩtĩ-inĩ ya mbunge ĩgiĩ ũgitĩri, ciũria nditũ ithiĩte na mbere kwerekerio honge cia ũgitĩri, ambunge makĩenda gũtarĩrio gĩtũmi kĩa Ojwang kũrehwo kuma Homa Bay nginya gũkũ mũciĩ wa Nairobi, mĩtaratara ĩrĩa yarũmĩrĩirwo kũmũikia ngono, ũgitĩri wake arĩ moko-inĩ ma maabitha a borithi na kĩrĩa gĩacũngĩrĩirie gĩkuũ gĩake. You have already a list of suspects. Why haven't you apprehended them, present them to court and ask the courts to allow you time to finish investigation? Atongoria aya monekete kũritũhĩrwo nĩ ciũria cia mbunge makĩaga kuonania mũtaratara mwega wa mathaa na tarĩki kuma rĩrĩa Lagat andĩkithirie riboti na rũhonge rwa DCI. Kwa mũhiano, riboti ya rũhonge rwa DCI ndĩratwarana na riboti ya Kanja ona gũtuĩka othe mararĩrĩria cira ũmwe. From the report by the IG, OB number 09/08/06/2025 at 1:39 hours is the OB that released Albert from the police to be taken to Bagathi at 1:39 hours. The same OB, according to DCI, is the OB that reported at 1:35 that Ojwang was kicking walls. And the autopsy has also revealed what killed the young man, contrary to the assertion of the police that he committed suicide.
If the police is as white as they would want us to believe, why lie? At the very least, when this matter came up, ameba a kamiti ya ugitiri ni monekete kwaga kuiganira na ripoti cia Kanja na Amin makionania kwaga kwihokeka thutha wa ripoti iria marutite makiuga Ojwang niwe werutire moyo igithie mugaru na uthuthuria wa mwiri uria uratafanirio. I'd like to ask the IG, given that you came out to talk to the public to give a report that was highly discredited by the results of that autopsy, give this committee and Kenyans the reason and the confidence to believe that what you are now telling us is true and that they can believe it. Kanja na Amin maugite kiwatho matire na uhoti wa guthuthuria giko giki edemereire guteithiriria ruhonge rwa uthuthuria wa mitugo ya maafitha a borithi IPOA makiuga mundu o wothe uria ukunyitikana na mahitia njuragano-ini ya Ojwang ni agukinyukirio makinya mahio ma kiwatho. They are supporting IPOA fully to enable that it expeditiously discharges that duty. So what I know is that they have continued to record statements from many witnesses or those who are supposed to record, but I'm sure because they will be coming here later. We have the capacity and the capability to investigate this particular case with a lot of efficiency, but due to the reasons cited on board chair, we will rather allow the IPOA to continue with that investigation, but we shall support them. Gerifotera Inoro TV, ritwa riakwa ni Karega wa Buthia. Egi muno Karega ni ripoti yo mbere atuthite na mbere twambe tukumenyithia ripoti ira tukinyira ndagikeno ni hari na giko kiriga kuhaneka kuria kaunti-ini ya Nyandarua kuria mutumia wari muritu kana mutumia wari nada ahigeru thiini wa ceceni ya borithi na thutha ucio gugituika ati nda yake ni yacokire kumana na maria mamukuriria ri ceceni ya borithi na ruhonge rwa borithi ni urekereirie ndumiriri iria ihutanitie na giko kiu kiria kirahanikire ceceni ya borithi uikeneta Rwanyambo kuria kaunti-ini ya Nyandarua. Kuringana na ndumiriri iria irekereirio ni ruhonge rwa borithi yugite maabitha a borithi ni matafanitio uthuthuria ucio uria tafanitio ni honge igiri rwa mbere ruikeneta Internal Affairs Unit ni ruhonge ruria ruthuthuragia mitugo na mirutire ya wira ya maabitha a borithi na nginya ruhonge rwa IPOA na ndumiriri ino yugite afitha uria urarugamirire ceceni ya borithi ni arugamitio wira kwa ihinda rĩrĩ uthuthuria igũrũ rĩa gĩko kĩu ũrathiĩ na mbere. Gĩko kĩu kĩrahanĩkire kũrĩ mwena wa ceceni ya borithi ya Rwanyambo thĩinĩ wa kaunti ya Nyandarua kuria mutumia urari muritu nda yake iraumire gukirikana gĩko kĩu kĩrahanĩkire kumana nake gukorwo akihingirwo thĩinĩ wa ceceni iyo. Afitha uria urugamirire ceceni iyo ni arugamitio wira ruhonge rwa maabitha a borithi rukiuga uthuthuria murikiru ni ũrathiĩ na mbere na gutafanio. Ni riboti tuko tukirumanira nayo tuko tukumanyithia maumirira ma uthuthuria uria ugutafanio. Kugena kuo ministry imwe ni ciamukirite nyongerera makiria cia makiria ma ciringi bilioni 40 budget-ini ya mwaka twerekeire wa kigina na riu imwe igairwo muigana wa ciringi bilioni 700 maigire kuma ciringi bilioni 656 riu ni ruhonge rwa githomo gatagati ka honge ingi kwa muhiano honge cia urimi na nginya maria maturigiceirie. Ona gutuika githomo ni kiongereirwo kigina na kugairwo ciringi bilioni 700.7 mbeca cia igeranio kunyabara igeranio ni cinyihitio na gikiro kinene. Mr. Speaker, I have proposed a total allocation of 702.7 billion to the education sector, which is almost 28% of our entire budget. This will include an allocation of 387.2 billion to the Teacher Service Commission. The allocation for TSC will include 7.2 billion for recruitment of intern teachers and 980 for capacity building of teachers on competence-based education curriculum. Ruhonge rwa ugima wa mwiri rugairwo ciringi bilioni 138.1 iria ni nyongerera ya bilioni 17 kuma ciringi bilioni 121 mwaka muhituku. Through the universal health coverage program is central to this government. Towards this end, Mr. Speaker, I have proposed an allocation of Kenya shillings 138.1 billion, up from 123 billion in this
in the current year's budget to the health sector to support various activities and programs. Kigina kiria kigayagirwo county kiambatirite kuma ciringi bilioni 400 nginyagia ciringi bilioni 405 turume imwe ona gutuika gitikinyeti itanya riria county irendaga ugitiri naguo wa bururi ukagairwo ciringi bilioni 253 turume 8 nyongerera ya ciringi bilioni 34 kuma mwaka muhituku nakio kigina kiria kigayagirwo andu akuru aria matehotete na ciana cia ndigwa gikambatirio nginyagia ciringi bilioni 76 turume 6 kuma ciringi bilioni 68. The theme Gukiri uguo murimi ni aguthitwo iguthamu ahetwo ciringi bilioni 82 turuma 8 kuma bilioni 84 turuma 9 mwaka muhituku. Ministry ya utungata wa muingi kaheo ciringi bilioni 335 turuma 4 ukiringithania na mwaka muhituku ciringi bilioni 334 turuma 4 guku ruhonge rwa maria maturigiceirie mai na utonga wa kimerera makiheo ciringi bilioni 95 turuma 9 kuma ciringi bilioni 110. I have proposed an allocation of 47.6 billion for various programs under this sector, despite the fact that agriculture is largely devolved. This includes 8 billion for the fertilizer subsidy program, 10.2 billion for the National Agricultural Value Chain Development Project. Minister wa kigina John Badi akiuga matua maya mokite riri meranire kwaga kuongerera muingi murigo wa magoti. Mr. Speaker, I am confident that the policies and structural reforms I have outlined provide a solid foundation for sustaining our socio-economic transformation. Handu-ini ha Inooro TV, jitagwo Gishimo Joseph. Ugena kwi ruhonge rwa githomo niruo ruthukiirwo kigina kiria kinene muno kiria ni gicunji kia 48 gaturumo kia budget yothe kigina kinene muigana wa ciringi bilioni 701 gaturumo 1 rina ruo ruhonge rwa gimo wa mwiri rugairwo bilioni 136 honge ici iri gatagataini ka iria ciongereirwo kigina ukiringithania na mwaka muhituku wa kigina kuona githomo mwaka muhituku kiagairwo bilioni 656 rina na ruo ruhonge rwa gimo wa mwiri rwagairwo bilioni 127 Waithira Nduati wa Mwangi ni aratararia riboti ino. Budget ya githomo ya mwaka uyu wa kigina niyo ikuite buritatha na gicunji kinene hari budget yothe kia 28 kigina kia muigana wa bilioni 702.7 kigina kiria kiongereirwo kuma mwaka muhituku kugeria guthinga mageca maria mangienyenye ruhonge ruru. Hari kigina giki gicunji kinene giguthi kuri commission ya kwandika arutani TSE na muigana wa bilioni 387.2 bilioni 7.2 ari cia kwandika arutani aria mareruta wira bilioni 58.9 ari cia githomo kia muthingi na githomo gia secondary JSS igairwo bilioni 28.9 na guthomithia arutani a CBC milioni 980 nicio ikuhuthika bilioni 24.6 nicio ikuhuthika kurihira arutwo a university na arutwo a TVET. Igeranio cia bururi nacio ihetwo muigana wa bilioni 5.9 kigina kia HELB ni bilioni 41.5 tafarira cia uthii wa na mbere ta waki wa irathi cia muthingi na irathi cia secondary ihetwo muigana wa bilioni 1.7 na uthuthuria wa mathomo uhuthire milioni 993. Mr. Speaker, I have proposed a total allocation of 702.7 billion to the education sector, which is almost 28% of our entire budget. This will include an allocation of 387.2 billion to the Teacher Service Commission. The allocation for TSC will include 7.2 billion for recruitment of intern teachers and 980 for capacity building of teachers on competence-based education curriculum. Ruhonge rwa gima wa mwiri ni rwongererwo kigina budget-ini no kiringithania na mwaka muhituku wa kigina riri rugairwo bilioni 138.1 niguo gukinyaniria mworoto wa thirikari wa kuheana motungata ma urigitani ma gikiro kiguru rungu rwa mubango wa UHC. Hari mbeca ici bilioni 13.1 ni cia motungata ma gikiro gia thi, motungata ma hina ndwari cia ihinda iraya igairwo bilioni 8, tafarira cia HIV na AIDS, malaria na TB hetwo bilioni 17.3. Thibitari nene guku bururi-ini ta thibitari wa Kenyatta, thibitari wa Mwai Kibaki, thibitari munene wa Kenyatta University gatagati kaingi igairwo bilioni 42.4,
motungata ma gũbanga ũciari na motungata ma ũheani wa thakame ikũhũthĩra mirioni 800. Rũhonge rwa ũthuthuria wa ũrigitani KEMRI rũgaĩirwo birioni 2.7, UHC birioni 3.2, rũhonge rwa wendia na ũgũri wa ndawa KEMSA rũigĩirwo keheri birioni 3.2, thukuru cia gũthomithia motungata matiganĩte ma ũrigitani KMTC igaĩirwo birioni 8.9 na mandagĩtarĩ arutwo birioni 4.3. Mr. Speaker, to enhance early diagnosis and management of cancer and reduce the burden of treatment of chronic and critical illnesses among Kenyans, I have proposed an allocation of 8 billion to the Emergencies, Chronic and Critical Illnesses Fund to be managed by SHA. And this has moved from 5 billion shillings in the current budget. 1 billion for construction of a cancer center at Kisii Level 5 Hospital. 100 million to strengthen cancer management in Kenyatta National Hospital. And 100 million for expansion of comprehensive cancer treatment at Kenyatta University Teaching, Referral and Research Hospital. Minister wa kĩgĩna John Mbadi atemanĩtie bajeti ĩno no camba, akiuga nĩ bajeti ĩthondeketwo na mawoni ma mũingĩ ma kũnyihanyihĩrio thogora wa mũtũrĩre na kwaga gũkuithio mũrigo mũritũ wa magoti. Ngĩribotera Inooro TV, niĩ njĩtagwo Waithĩra Nduati wa Mwangi. Igi Waithĩra na riboti yo. Thaa ithatũ ĩhĩtũkĩtie ndagĩka 22 taba tũikire ũkinya hau tũkinyĩte ona tũcokereria tũkũmenyithia riboti iria ingĩ tũrĩ nacio iria ihutanĩtie na budget. Ningĩ makĩria ũguo twĩna mũtaaramu studio ũrĩa tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na gũthathaũra budget ĩno na njĩra ndikĩru makĩria nĩgetha ũtaũkĩrwo makĩria igũrũ rĩgiĩ ũgayania na mahũthĩro ma mbeca gũkũ bũrũri-inĩ. This is the comfort of a mom's hug. Nahi ni Molfix Expands comfort that feels just like a mom's hug. Babies play around and then, oops, Molfix ina absorb like whoop. Imagine haiwezi live in 50 different movements. Makofi to both babies and Molfix. Renewed Molfix, ultimate quality. We asked the children, how many of you brushed this morning? And this little boy, his hand didn't go up. And I said, well, why didn't you brush this morning? He said, my brother was using the toothbrush. If I'd waited for him, I would have been late for school. I'm sorry, I get a bit emotional when it comes to that. To be able to change a child's life, to be able to bring back that confidence about their smile, for me, is phenomenal. Kaunti ya Murang'a no kugacira iragacira. Wonjoria wa iganda no urabatira. Na ruo rugano ni kwandikwo rurandikwo. Kigomano kia mbere gia kaunti ya Murang'a gigakorwo kiri gatano gaka tariki 13 na Jumamothi tariki 14 kuria Thika Greens Golf and Resort. Murang'a is open for business. More factories to come to Murang'a. We want to create employment for the people of Murang'a. Wirore na wikire uira Murang'a ikio ithenya riayo mapu-ini ya thi othe hari uigithia. Itanira na ithuĩ gatano na Jumamothi hari kigomano kia mbere kia Murang'a Investment imwe kwa imwe sesheni ya Citizen TV na Inooro TV kwambĩrĩria thaa 3 rũcinĩ. Niweharĩirie gũcenjia mĩtũrĩre na gũthaitĩra ũgima wa mwĩrĩ wa mũingĩ. Ukathika Institute of Business Studies ũtuĩke njorua ya thieta na kothi ya perioperative theatre technology, ũtongorio thundũri-inĩ wa ũrigitani na kothi cia health records, IT na ũmenyereri wa arwaru wĩna health service support. Tangĩkĩra maũndũ ma hi na hi wĩna ũmenyo wa orthopedic trauma medicine na ũcenjie mĩtũrĩre na community health and social work community development. Wĩyandĩkithie o rĩu. Tibbs College, the highway to future success. Je, wewe ni dereva taksi ama mwenye boda? Bas, habari ndio hii. Sasa kuna platform mpya ambayo inakutambua na ina reward efforts zako. Karibu WeGo. At WeGo, you're not just a driver, you're a partner.
Enjoy the lowest commission in the market, only 10%. No hidden fees, no stress, no drama. More of your money now stays in your pockets. Na pia kama unakagari kako idol hapo nyumbani ama kwa kayad, wewe pia omoka na WeGo. Kujiunga na WeGo ni rahisi. PSV license, good conduct, legit insurance, ID na logbook yako. Approval ni chap chap bila drama. Drive when you want, earn how you want, and enjoy the best driver commissions in the market. Download WeGo app leo kwa Google Play Store or App Store, or SMS WeGo to 20425. WeGo, let's go. Okiumia itakuwa hatari sana. Athaki itwa kuina nimekuruta njira njeru cia kuina. Dereva cia wira Adisia Nono na DJ Quiver makiura honi cia rwimbo. Ukatuthie rugendo-ini ruu ruiyuire nyimbo njega mathekania na gikeno. Ndukanatige gukenera rwimbo rwa wirekererie. Mambo moto moto. Wirekererie nitucokie withi metha-ini. Twacokereria tuthii na mbere na guguthauthaurira bajeti yo muthi. Ruhonge rwa urimi rucangagira utonga wa bururi na gicunji kia makiria 20 hari igana. Gukiri uguo minista wa kigina John Mbadi ni atariirie mitaratara iria thirikari iratanya kurumirira thutha guthukira ruhonge ruru muigana wa ciringi bilioni 47.6 niguo rugacire ona makiria. Gathoni wa Njihia ena riboti ino na njira ndikiru. Arĩ kĩmwe gĩa gĩtugĩ gĩa thirikari ya Kenya Kwanza, minista wa kigina John Mbadi ni ataririe ũrĩa thirikari ĩharĩirie gũtigĩrĩra bũrũri nĩ wehonia, nao arĩa makoragwo mehokete ũrĩmi nĩ magunĩka na magetha mao. Thirikari ĩthiĩte na mbere na gwĩkĩrĩra ũritũ tabarĩra ya ũheani wa bataraitha ya thogora wa thĩ ĩrĩa ĩgairwo ciringi bilioni 8. Since February 2024, Mr. Speaker, a total of 6.5 million registered farmers have benefited from the fertilizer subsidy program. And as a result of these initiatives, the cost of fertilizer has declined by 67% from Kenya shillings 7,500 in 2022 to 2,500 in 2025. Harĩ tabarĩra ya ũrĩmi na maĩ, thirikari ĩratanya kũhũthĩra kĩgĩna gĩa ciringi milioni 800 nacio ciringi bilioni 1.2 ihũthĩke gũtigĩrĩra kĩondo gĩa bũrũri kĩa irio nĩ kĩiganĩtie. To raise agricultural productivity and enhance resilience to climate change risks in targeted smallholder farming and pastoral communities, I've proposed an allocation of Kenya shillings 318 million towards an ending drought emergencies project and 1.3 billion to resilience for food and the nutrition security program in Horn of Africa project. Ũrĩmi wa kahũa naguo ũnyitĩrĩirwo na njĩra ya kũheo mũigana wa ciringi bilioni 2 cia Terry Fund na ingĩ bilioni 2 cia kuoherwo ngombo. This is up from the 3 billion that was allocated to this subsector in the last financial year's budget. Another 1.5 billion for sugar sector reforms and 120 million for modernization and revitalization of cotton ginneries, and 245 million for horticulture produce compliance enhancement project. Hamwe na mangĩ marĩa marongoreirio rungu rwa rũhonge rwa ũrĩmi nĩ ũhoro wĩgiĩ mogarũrũku ma kũnina ngucanio cia mĩgũnda. I have proposed a sum of 3.8 billion for settlement of the landless. I have also proposed 1.1 billion for processing and registration of title deeds. Another 712 million for digitization of land registries, another 200 million for georeferencing of land parcels, and 220 million for construction of land registries to safeguard legitimacy of land ownership. Ngiribotera Inoro TV, ĩtĩtagwo Gathoni wa Njihia. Gathoni riboti yo. Minista wa kigina John Mbadi ni arutite kĩbũrũri gĩake kĩa mbere gĩa gũthoma bajeti ya bũrũri ya mwaka twerekeire wa kigina kuma rĩrĩa amũrirwo ta minista wa kigina mĩeri 100 mĩhĩtũku. Hihi muthenya wake ũkũhanaga atĩa arĩ meharĩini ma kũrekereria riboti ya bajeti ya kĩbũrũri? Mwandĩki wa mohoro witũ wa Jirumeta Al Hakim atinda ofisini ya ministry ya kigina
na gutuhariria riboti ino. Maitho na matuma aingĩ matinda marongoreirie kũrĩ minista wa kĩgĩna niwe John Mbadi kumariria aumire gwake mũciĩ kĩroko tene nginya wabici-inĩ cia ministry ya kĩgĩna nĩguo kũharĩrĩria mũthenya wake wa mwanya, mũthenya wa kũrekereria riboti ĩgiĩ bajeti ya mwaka wa kĩgĩna wa 2025 2026. Ino nĩyo bajeti yake ya mbere guthoma kuma rĩrĩa amurirwo gĩturwa-inĩ kĩa minista wa kĩgĩna nĩ mũtongoria wa bũrũri President William Ruto. Na toria gukoragwo gũtarie mũthenya wa kũrekereria bajeti, mĩhang'o wabici-inĩ cia ministry ya kĩgĩna yatinda ta ya gaturu hĩndĩ ya mahanda. Maabitha ngũrani thĩinĩ wa ministry ya kĩgĩna matongoretio nĩ mwandĩki mũkaru wa ministry no Chris Kipto makĩrĩkĩrĩria mĩbango ya mũthia mbere ya riboti gũkinyio cikaro-inĩ cia bunge ya gĩbũrũri. Cikĩhanda thaa 7:30 nĩrĩo Minister John Mbadi aumire wabici-inĩ yake, ũndũ uma mũgeni kuona aumire tene gũkĩringithanio na ithaa rĩrĩa akwĩrĩgĩrĩirwo kuma. No nja ya wabici cia ministry ya kĩgĩna maũndũ mauma ngũrani ũkĩringithania na rĩrĩa rĩngĩ kwanathomwo bajeti ya bũrũri, kuona gũtiuma na ikundi cia kwaya iria cinaga ithaa rĩmwe mbere ya minista wa kĩgĩna kuma nja ĩrĩ ta njĩra ya kũmwamũkĩra. Tukigeria gwetha mũthafara wa ngari irĩkuaga minista wa kĩgĩna kuma wabici-inĩ cia ministry ya kĩgĩna nginya bunge-inĩ ya bũrũri, nĩrĩo kwanĩrĩirwo atĩ John Mbadi agũthiĩ thabarĩ ya magũrũ nginya bunge-inĩ, ũndũ ũtarĩ wahanĩka ũtongoria-inĩ wa aminista angĩ a kĩgĩna arĩa manarekereria riboti cia bajeti cia gĩbũrũri. Na kuonja ya bunge ya bũrũri gũtiuma na ngari nyingĩ iraingĩra, kĩonereria gĩa atĩ gĩcunjĩ kĩnene kĩa ambunge matinekinya cikaro-inĩ cia bunge ya bũrũri hĩndĩ ya gũthomwo kwa bajeti. Mũtaratara wa kwamũkĩra minista wa kĩgĩna thĩinĩ wa bunge onaguo uma na mageca, ũndũ ũcũngĩrĩirie aume nja na acoke rita rĩngĩ rĩa kerĩ nĩguo amũkĩrwo na njĩra njagĩrĩru na ĩrĩa ĩbatiĩ kũrũmĩrĩrwo nĩ atongoria arĩ hamwe na ambunge. Ũndũ ũngĩ ũrĩa ũhanĩte tothararĩtie mũthenya wa mwanya wa John Mbadi nĩ mĩrũrũngano ĩrĩa ĩgũthiaga na mbere mũciĩ-inĩ mũnene wa Nairobi. I want to caution that our youth, as we exercise our democratic right, we should understand that others also have democratic right, and there is no important right as that of listening to how the government wants to spend your taxes and raise those taxes. Mũthia-inĩ wa ũhoro, John Mbadi nĩatabanirie wĩra ũrĩa agũtanyĩte kũruta wa gũtemania bajeti ya mwaka wa kĩgĩna wa 2025-2026, wĩra ũrĩa arutire ihinda-inĩ rĩa mathaa matanyihĩire merĩ. Ino ĩrĩ bajeti ya mbere rungu rwa ũtongoria wa minista wa kĩgĩna John Mbadi. Rĩu ndurumeni ciothe igũkorwo imũrĩkĩte thirikari kuona ũrĩa ĩkũrũgamĩrĩra bajeti ĩno ya mwaka wa kĩgĩna wa 2025-2026 kuma tarĩki 1 mweri wa Julai mwaka ũyũ tũrĩ nginya tarĩki 30 mweri wa June mwaka ũyũ tũrorete wa 2026. Wajirometa wa Al-Hakim, Inoro TV, Dedza wa Shekaro cia bunge, mũciĩ mũnene wa Nairobi. Tukomanyithie marĩa mangĩ mahanĩkĩte ũmũthĩ. Nicholas Julius Macharia, mũkuĩrwo mũnene wa njũragano ya Tamara Blessing Kabura, nĩetĩkĩrĩte atĩ nĩatabanirie ngero ĩyo rĩrĩa akinyirio mbere ya mũcirithania Kizito Magare wa igoti rĩa Nyĩrĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Macharia ũrĩa ũkoretwo ahingĩrĩtwo kwa ihinda rĩa thikũ 16 kuma aikio ngono egũthiĩ na mbere na gũkorwo arĩ mũgeni wa thirikari njera-inĩ ya Kĩng'ong'o kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, etereire gũgetĩka thitango oro ĩyo rĩngĩ mũthenya wa mweri wa mũgwanja wa mũira atuĩrĩirwo kĩoho kĩa maisha angĩkorwo ndagakorwo acenjetie mũrũgamo wake. Riboti ĩno twarĩirwo nĩ Kamau wa Mwangi. Thutha wa gũkorwo akĩrũmĩra cira wake kũgera rũrenda igũrũ rĩgiĩ ũgitĩri wake, Nicholas Julius Macharia, mwĩkũĩrwo mũnene njũragano-inĩ ya Tamara Blessing Kabura, nĩakinyirio igoti-inĩ inene gwĩtĩka thitango cia njũragano ĩyo mbere ya mũcirithania Kizito Magare. On 24th May 2025,
at Witemere area within Nyeri Township in Nyeri County within the Republic of Kenya. You murdered Tamara Blessing Kabura. What do you answer? Na thutha wa gwitikira gukorwo atabanirie giiko kiu mwikwirwo ucio athitwo athie na mbere kuhingirwo njera-ini ya King'ong'o nigetha agetika thitango iyo o ringi kamwira atwirirwo kioho kia maisha kungituika murugamo wake ugakorwo uri o ucio. So the plea shall be taken again on 29th of July 2025 because he has accepted a death penalty offense on the first plea. So I need to take that he has reflected on it, and then I will take the plea on 29th of July. So siku hiyo ukikuja ukikubali ndio tutakufanyia hukumu. Hindi ya ukinywo gwake igoti-ini aciari a Tamara arata ona ahuri biacara a tauni ya Nyeri ni megwikinyĩtie igoti-ini na njĩra nene kurumira cira ucio maiyũirwo ni maruru kuona mwikuirwo ari umwe wao thoko-ini ya Openea. Andũ-inĩ ha Inooro TV kuma igoti-ini ria Nyeri, Njĩta Kamau wa Mwangi. Egyo kama una ripoti yo toba tuikire Kenya hau tukinyete ona tucokererie na mugeni uria twi nake atutaithiririe guthathaura budget ya muthenya wa umuthi ona makeri. Explore Kenya, tembea na View Travel. Feel the sand between your toes on Mombasa, Diani, Malindi or Lamu's beaches. Embark on thrilling safaris in Masai Mara, Amboseli, Samburu or Tsavo. Enjoy Mount Kenya views in Nanyuki, the vibe of Eldoret, Kisumu or Nairobi. Marvel at the wildlife of Lake Naivasha, Nakuru or Elementaita. With View Travel, safari yako iko sorted, easy, affordable and unforgettable. Visit viewtravel.com, call or WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Bragia, ni gwite Fahari Homes mena mugoda mweru kuria Juja Farm. Haya, aca ndigwite. Igwa kuri. Basi andu aria nderite ni ngumaceria tukumatwara kou. Kwanja tanu na coco ona Brachire tutikumutiga niguo amenye thiri ya uigithia tene ni tene. One, imagine kwe matatu cikwa kuma Nairobi guthie nginya Juja Farm direct. Kwanja re meguka mbere. Ndego ni meguthondekerwo bei. O broti 489. Taito nacio ciirinde kamwe kamwe. Warikia kuriha magakunengera yaku. Ni kuirige, mai mekuo. Thitima ithindu kio no kawaida. Hau ne hega buhi. Ona mundu ungi ungienda kugura ri. No kuhura thimu namba 0704 000 111. Kana cera wabici-ini ya Fahari Homes. Haria Naivas ya Kamakis, third floor, room number T7. Gutwirwo kwa Dedan Kimathi muthako wa Ngugi wa Thiong'o na Micere Mugo nyuroka kuria Kenya National Theatre. Ugithakwo kuma tariki 19 nginya tariki 29 mweri wa gatandatu. Gura tigiti mucie wa View Tickets. Migunda ndethiraga nigoro igiaga guku ni kilomita 7 kuma haria Kamakis turakwenderia 990 na deposit ni 200 na ndukariganirwo kuria Muiga ona kuno turakwenderia broti na 500 na deposit ni 100 tucerera wabici-ini citu kuria Thika Victor Plaza gorofa ya kana utũrĩre thimũ 0701 82 82 82 0701 82 82 82. Oh yes. Twacokereria ngatho cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitana ithuĩ twacokereria na mũgeni witũ mũthenya wa mũthĩ nĩ mũtaaramu wa ũthathaũri wa budget na mahũthĩro ma bũrũri na nginya mathabu oĩkaine ta CPA
Joshua Kamwere, karibu sana mwana Kamwere guko studio cia Inoro. Thengio muno. Thengio muno. Ndina mona ni urumirire budget ire koretwo kana ithomirwo miaraho ya umuthi. Ni maundu mariku mabatonire hari budget iyo? Budget ino ina maundu maingi mega na tungirora na budget ya tura na mwaka uria wahitukite wa 2000 na mwaka uria riu turi wa thirikari. Tondu ni ukumenya last year ni kwari na watho uria watumire andu mathie marorongane tondu watho ucio wateithagiria thirikari kurogota bilioni 300 niyo itagwo finance bill na finance bill ni yathondekwo ni murata witu gwitwo Badi eco raise about 34 billion koguo ni kio raigwa Badi akiuga ati bill ino kana budget ino ndina rehe igoti ringi no ti kuga ati gutire na igoti rioka ni rioka no ni ria 34 billion tugicompare na mwaka uyu turi riu urathie guthira tutinarogota turatanyite kurogota makiria ma bilioni 200 tukirora ho wegie ungani wa magoti ri hari ihoro twinario kana deficit na hau kafa kuringana uria maumirira ma mutataro ucio bunge-ini ya bururi marahanaga irakinyite mugano wa ciringi bilioni 800 ma kindu 76.1 riu ni ongererekete gakinya 920 something billion na thirikari yugite gukomba guku bururi-ini ni kombe na nja mawega na mauru ma gukomba muno guku bururi-ini gukira na nja ni mariku? Ihoro riri koretwo riho thiini wa budget ni gukorwo tondu mabataro maitu tutingihota kurogota tuna mabata maingi muno gukira mbeca iria turahota kurogota thiini wa bururi na nikio tuthiaga tugakomba na riu gikora thirikari uria ibangite undu wa mbere tutire na ritwa riega muno guku nja wa bururi uhoro wigie gukomba ko tutingikomberwo mbeca nyingi no menye ni tukoragwo na watho uria wikiraga ceiling ya thiri uria tungihota gukomba ugakora mbeca icio hari ihoro riu ria bilioni 900 gukuhiriria bilioni 700 ciothe igukorwo ikihoyo guku thiini wa bururi na cio thiini wa bururi ni kuga atiriri mbeca ici makuhoya kuma kuria mahoyaga kuma kuri bengi andu aria mena mbeca itonga iria ciina mbeca nyingi kana kuma kuri kambuni cia insurance na mbeca nyingi icio ciumaga kuri bengi ni kuga atiriri uri murimi munini kana uri mwana biashara kuria gikomba ungithie gukomba mbeca hari bengi bengi ni irona kaba ihe thirikari tondu thirikari ndingiaga gucokia mbeca iria yakomba no ingithie kombere mwana biashara no athie biashara yake guka wega aremwo ni kuriha koguo mbeca nyingi riu bengi riroragia gukombera thirikari igakorwo igitigia mbeca nini muno gukombera kuri andu aria a biashara kana andu aria marenda gwikuria mundu kiumbe na wakora ringi mathire maria turathie gukomba na nja kuma tuge kuri mabururi maria mangi kana kuma kuri World Bank kana IMF ni makoragwo mari na idio fataide ne makona condition ya kuga ati no nginya wikio niguo tukuhe mbeca ici riu gakora maundu maria bengi ici cia nanja ciratwira ta bururi wa Kenya twike ni maundu maria mararakaria mu Kenya ongerera igoti haha ongerera levy haha koguo thirikari ni rona yathie nja ni kuheo condition nyingi iria igutuma mwana Kenya akorwa kiumia riu nikio marona kaba makombe mbeca thiini wa bururi no impact igukorwa ari mbeca iria tugikorwo bengi ikihe arimi kana ikihe onjoria kana ikihe aruti a wira igukorwo iri nini na riu ukiuga mabengi ni megukorwo magitiga gukombera biashara iria nini ri ni twirega kuona ningi bengi nene Central Bank ikiguithia muigana wa lending rate kuri mabengi na mabengi makihana ta maranjie guikurukia marihi macio manjoherera makiheana ngombo maundu macio mere megutwarana atia ngombo ni cia ikurukio no ningi thirikari ni oka gukomba kuri mabengi uigananu ucio gukira uigananu ucio ukaga atiriri kuri nyamu Central Bank yende gicitagwo treasury bill kana treasury board iyo niyo ikoragwo iri kiuga ni ngirimiti ya mbeca ni ugukorwo kiriha njoherera ya mbeca cigana wakombera thirikari ko gakora Central Bank na ikurukagia njoherera iyo ya mbeca iria thirikari ikuriha ikurukia bei iyo ya njoherera niguo uhote gukombera mwana biashara thiini wa bururi no gikorwo njoherera iria thirikari irakomba nayo iri iguru na njoherera iria urakombera mwana biashara iri thi bengi kuona kabathie ngombere uradiha mbeca nyingi koguo Central Bank ireka ni ku balance yona mbeca ici murahe ni muraga kuhe mwana nchi kana mundu wa biashara thiini wa bururi koguo tukauga tondu murathie kuri thirikari tondu niramuhe njoherera nene tukanyihanyihia njoherera iria thirikari igukuriha niguo andu matige guthie kuigithia mbeca kuu mahe mwananchi kana mundu wa biashara riria thirikari yakomba ri
marihi kana marihi majohera kana interest tukiringithania ngombo cia guku bururi-ini gikomba mabengi-ini na cia nanja ni ngombo ĩrĩkũ ikoragwo na raithi harĩ thirikari? Ngombo ĩrĩa ikoragwo na raithi harĩ thirikari nĩ ya nanja, no ĩrĩ na mendekithia mangĩ maingĩ matuma condition nyingĩ itumaga mwananchi kana mwana biashara akorwo arĩ handũ arĩ hatĩka-inĩ. Koguo thirikari ĩrakomba ĩhũthĩre mbeca ĩtekũũrio ciũria. Ĩni ndũkũhota kũũria ciũria na ndũgũtũma ĩkorwo na mawatho mangĩ kũrehe. Ta rĩu ũngĩrora mawatho marĩa maingĩ tũkoragwo namo thĩinĩ wa bũrũri, ta tuge ũhoro wa watho ũrĩa twĩnaguo wa public participation, ũhoro wa anti corruption, ũhoro wa judiciary gũkorwo na commission ta IPOA, kana gũkorwo na indo ingĩ twĩtaga conflict of interest bills, witness protection. Mawatho mau marehagwo nĩ mabengi ma nanja, nĩ kuga atĩ wenda ngũhe mbeca ici ũhĩtũkia watho ũyũ na ũyũ na ũyũ, wa kũhĩtũkia ndigũkũhe mbia. Na nĩ gũkorwo nĩ raiguĩte waziri witũ wa fedha akiuga atĩ World Bank nĩ maregete kũmahe mbeca tondũ kũrĩ mawatho matahĩtũkĩtie. Koguo mawatho mangĩ no nginya mahĩtũke mbunge nĩguo tũheo mbia. No ndathiĩ gũkomba haha harĩ Mũkenya kana kũrĩ bengi Kenya kana insurance companies, gũtirĩ condition ciheaga. Koguo nĩ raithi gũthiĩ gũkomba bũrũri-inĩ gũkĩra gũkomba na nja wa bũrũri. Ndĩraririkana harĩ ngirimiti tũkoretwo nayo na ngũcio nĩ World Bank ĩrakinya mũthia mweri wa kana mwaka ũyũ tũrĩ, na no nginya kũgĩe na gĩikaro gĩa kwerũhia ngirimiti ĩyo rĩngĩ tweteretwo na maũndũ megũikara. Thirikari ĩna itanya rĩa kũngania magoti ma trilioni 3.3. Tukĩrora rũhonge rwa KRA hau kabere rũrĩa rũkoretwo rũkĩũngania magoti rũtikoretwo rũgĩkinyanĩria matanya maya. Na rĩu kĩrĩa thirikari ĩkaga nĩ ĩkaigĩra KRA itanya rĩ haha igũrũ, ĩkakũhingia, ĩgaikũrũkia, ĩgathiĩ ikũrũkĩtie. Ici kana itanya rĩrĩ twĩnarĩo kana target ĩno ya 3.3, nĩkĩ thirikari ĩgwĩka yũnganie mbeca ici? Ũrĩa thirikari ĩbangĩte gwĩka na rũhonge rũrũ rwa igoti rwa Kenya Revenue Authority nĩ gwĩkĩrĩra ũhoro wa technology. Na nĩ raiguire gũkĩrwo KRA nĩ makũhota ku-access M-Pesa statement nĩguo mone mbeca iria iraingĩra. Kũrĩ na mũfumo ũkĩte wa e-teams, koguo akorwo nĩ indo ũrendia waruta invoice, KRA nĩ makũhota kũmenya nĩ wendia indo. Ũgakora kũrĩ andũ marakoragwo magĩtia VAT na njĩra ya ngungo. Andũ aingĩ aitũ a biacara marĩa marĩ taũni Gĩkomba kana Nyamakĩma nĩguĩte makĩrekana kũrĩa River Road nĩ mararĩra tondũ kũrĩ andũ marahingĩirwo VAT. Ndũngĩhota gwĩtia mbeca mũndũ wa gũsupply indo tondũ kũrĩ andũ mahingĩirwo VAT. Koguo tekinoronjĩ nĩyo ĩkũhũthĩka mũno gũteithĩrĩria harĩ ũrogoti wa igoti, nĩguo mahote kuona nĩ makũnyita trilioni ici 3.3. Tukĩrongoreria ũhoro wĩgiĩ rũhonge rwa ũrĩmi nĩ imwe cia honge iria itagaĩirwo mbeca nyingĩ. Ũkĩringithania kana ũkĩrora mwena ũmwe atĩ rũhonge rũrũ rwa ũrĩmi rwandĩkaga mawĩra makĩria ya gĩcunjĩ kĩa 70% kĩa andũ arĩa maikaraga icagi-inĩ, na hakuhĩ gĩcunjĩ kĩa 40% kĩa bũrũri wothe. Nĩkĩ thirikari ĩtekagĩrĩra ũhoro wĩgiĩ ng'ombe ĩrĩa ĩheaga bũrũri iria rĩrĩa rĩingĩ mũno rĩ, nĩkĩ ĩtaheagwo irio iria nyingĩ? Ta rĩu ũngĩrora tũkĩaria ũhoro wa rũhonge rwa ũrĩmi, tene tũtanagia na katiba ĩno ya 2010 rũhonge rwa ũrĩmi rwanyitĩte maũndũ maingĩ mũno, tondũ ona wakoraga nginya ũhoro wa irrigation warĩ rũhonge-inĩ rwa ũrĩmi. Rĩu ũgakora kũrĩ na rũhonge rwa irrigation, kũrĩ na rũhonge rwa maĩ na kũrĩ na rũhonge rwa ũrĩmi. Koguo ũgakora akorwo nĩ ũhoro wĩgiĩ maĩ, ũhoro wa kwenja dam kana gũkorwo na intake nĩguo andũ makona maĩ mĩgũnda-inĩ ũrĩ thĩinĩ wa ministry ya irrigation. No woka thĩinĩ wa ministry ya ũrĩmi nĩ gũkora kũrĩ na indo, ta rĩu thirikari ĩno nĩ ĩtũhete subsidy ya fertilizer na arĩmi nĩ marahota ku access fertilizer ĩyo na bei ya thĩ nĩguo mahote gũkũria irio na njĩra njega. Ũgakora kũrĩ na thĩinĩ wa budget ĩno tũhetwo ya kĩrĩmo ya billion 47, kũrĩ na ta bilioni 3.8 cia kũheana title deed kũrĩ andũ kũrĩ na research ĩgwĩkwo nĩ ũndũ wa gũkorwo na food resilient bilioni ta 5, fertilizer ndauga ĩhetwo kĩndũ bilioni ta 8. Koguo kũrĩ mbeca nyingĩ mũno ciĩkĩrĩtwo thĩinĩ wa ũrĩmi, na nĩ ũronire nginya mũtongoria wa bũrũri akiuga nĩ magũthiĩ gwaka county market and industrial park kugeria kuheana thoko ya ũrĩmi. No ũgakora bado o mbeca icio cirauga nĩ ihetwo bilioni 47. Ti njiganu tondũ no ũkore gũtirĩ na research njega ya kũmenya
akone mucere ri nituguraga mucere kuma nja ni undu uriku tugwika niguo tuhote gukorwo na mucere witu kiuma thiini wa bururi kana mbembe niki twathie kuhoya kana kugura nja wa bururi kana indo ta wheat ngano koguo kuri na maundu maingi muno ma research matarekwo mangituma tugie na mbegu njega ugakora ningi ona fertilizer no rimwe ni irakorwo igicererwo ugakora rimwe ni kurire fertilizer itari iroka koguo kuri na maundu bado mafatarire gukorwo magikwo niguo tuhote gu support murimi niguo hote gukorwo na mbeca muhuko-ini rimwe na ni uroraga uria thirikari ikorwo igitabania maundu kona ta rimwe ihitagia tondu riri kana eka gukorwo hihi dika ni uthuthuria utakorwo wikitwo kana utabanitio wega he mubango wa Ngala na Kulalu warugurio hindi ya thirikari hituku ya President Uhuru Kenyatta na mubango ucio kirugurio gwatuikaga tutiucoka gukorwo tukigura irio ringi kuma na nja miaka makiria ya 10 nginya umuthi mubango ucio nduri wakorwo na umithio ukiringithania na mbeca iria ciaigirirwo hau mibango teno itabanagio atia kwina ataramu a mathabu na kigina thirikari-ini muthia wakora mbeca iria muingi urihaga ire ta magoti ni ciitirirwo hau na gutire umithio woneka tero ukoraga maundu maingi magikwo thiini wa thirikari ri gutire na horo wa policy transition wakorwo ni muthamaki uratha na kahinda gaka wia akiuma maundu maria areciragia nimo magwikwo thiini wa bururi mutongoria ungioka agakorwo na maundu make koguo akora mundu uria wari na kioneki kia Ngala na Kulalu tondu ndariho ndangihota gutindika na noguo turi na maundu maingi no ngira ta Konza City no twari na horo wa Vision 2030 tutigitie miaka 5 tukinye Vision 2030 na no tungitua kurora tuge ni ate twatanyire tugakinya 2030 na ni haturi wakora kwina magesha manene muno koguo ni gukorwo andu ni kwiyenda tongoria makeyenda ni ino niyo project ya ndĩrenda kurehe na iyo niyo ndĩrenda guthie nayo uria wari hau mbere akwari na project ino ni ndire na wira nayo koguo guhingia project ciakwa haya hari horo wigi uigithia bona kamwere kana investment kuri andu guku bururi-ini aigithia kuma na nja hari kindu inyu ataramu njigwa mugita tax policy kana mutaratara woria magoti maririhagwo tondu riu o mwaka ntukona finance bill na ni ukage kagarura maundu hakuhi mwaka tax policy kana watho ucio wa magoti magathie ihinda iraya iteithagia uigithia na ki iteithagia uigithia na njira ya riri ngiuka kuigithia kiganda tuge ndirenda gukorwo tuge ndirenda gukorwo na kiganda ringi ya guthondeka njua kana guthondeka iratu thiini wa bururi wa Kenya koguo ngika mathabu makwa ri ndiramenya ati ndoka maya nimo magoti maria bururi uyu ngariha na ndaigirira bilioni 1 ri na ndirenda faida ya 10% na maya nimo magoti maria ndirariha koguo thutha wa miaka 10 ri ningakorwo njoketie mbeca ciakwa no tax policy no yakorwo iri very erratic ndongihota kumenya uria gugekika rucio itumaga investor ndangihota kumenya atiriri ona ndaigira ha ndero igoti ria ririhagwo ni gacunje ka 30 harĩ 100 ndiũĩ kana rũciũ nĩ gatuĩka gacunje ka 35 harĩ 100 koguo niĩ ndingĩhota kũigithia bũrũri ũyũ itaramenya kana igoti rĩrĩ nĩrĩo ngarĩha mĩaka ĩrĩ ĩgũka kana nĩ gũgũthiĩ gũcenjia rĩu ũngĩkora mũndũ ũraigithĩtie thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya mĩaka 3 mĩhĩtũku rĩ gũtiarĩ na ũhoro wa kũrĩha mbeca cia nyũmba gũtiarĩ na ũhoro wa kũrĩha ũhoro wa NSSF mbeca iria tũrarĩha na magoti maya mangĩ kana thogora wa indo gũthiĩ igũrũ gũtiarĩ koguo ũgakora mũndũ mathabu marĩa ekĩte atĩ niĩ ngũka njigithie njuke nyanjie gũthondeka iratũ bũrũri wa Kenya mbeca ciakwa nĩ ngacokia thutha wa mĩaka 5 no maũndũ maya mothe macenjia rĩ nĩ kuonania ko mbeca ciakwa ndarĩ njokie thutha wa mĩaka 5 gũcokia thutha wa mĩaka 7 na ndiũĩ kana nĩ igacoka rĩu nĩkĩo tũrenda ũhoro ũngĩhota gũpredict mĩaka 5 gũtigũcenjia ũndũ niguo hote gukorwo kuigithia thiini wa bururi na tondu thirikari ni gukorwo na ataramu ri na mundu gwitwo John Badi nake ni CPA ri maundu ta maya magakuhagikwo niki tariu ni ukoraga kwina interest nyingi muno kwina maundu maingi muno marahuteka thiini wa thirikari na o thirikari ona tukoragwo tutire na priority cia kuigana ko wakora ati kwina undu wathie wahitukio policy ni cabinet kana ni mutongoria wa bururi maundu matarabangĩirwo koguo no nginya tũtarajie gũcarĩrĩria mbia na mbeca ici tũracarĩrĩria ko andũ o ng'ombe ĩno tũrakama rĩ no tũgũthiĩ na mbere na tũkame yume iria na tũcoke tũkame thakame ko handũ hakuga atĩrĩrĩ iria nĩ rĩathira rĩu tũtingĩkama rĩngĩ rĩu ithuĩ tũkamaga iria tũgacoka tũgathiĩ na mbere na gũkama thakame rĩu nĩkĩo ũrona andũ makĩanjia kũnegena mũno na ũrona Badi mwaka ũrĩa augire ndakwenda gũkama thakame akamĩo kanini no nĩ arakama thakame no nĩ kanini
hari kaundu kahingicaga thirikari muno na ni thirikari na nginya ruhonge rwa KRA kaundu gaka maikara makiuga uhoro wa kwaramia neti ya ungania wa magoti muno makiria mwena wa informal sector niki uhoro ucio utakinyanagira tondu thirikari ingihota gukinyira informal sector na tikuga ndiruga ati marihio magoti maria matamagiriire tondu ni kamaga formal sector muno nginya makiria riu ya thakame nginya wakora ng'ombe riu ni remirwo nginya ni kurugama tondu ni maramenya haria no hoto guthii turengere haria no informal sector ina andu makiria maita matano ma aria mariha magoti muno wa formal sector no ni maremaga thirikari niki andu maremaga thirikari to guthii handu ngimanyita na no nginya tukorwo na technology niguo tuhote kumanyita no na wakorwo na technology ni mahotaga kurira technology tondu muruti wa wira ri ni uramenya ari na pini arutaga wira kambuni etagwo Inoro TV ni ku arokaga muthenya ni ukumenya ni nguthie kuri mumwandiki ndimwire renga igoti riri mundu urathie haria huka haria taoni ri ukumunyitira ku wauga ati riu taru ruhonge rwa kungania igoti rauga ati ruguthie kwa M-Pesa urithia ari kugura kuri huka agakwira nengera kaci wamunengera kaci guti handu kamunyita koguo andu aya matingihota kunyitikana no mokire merute na nekio riu ukora riu kwina magoti mangi ta riu tatuga VAT tondu ucio ti igoti ukuriha direct kana tuongerere igoti thiine wa cukari kana thiine wa maguta tuongerera maguta ni kwani kindu giothe giguka iguru koguo mundu wa informal no nginya munyite na indirect tax ndungioka kuri we direct na riu indirect no ehutagia nginya ya riu mari formal na ya mari formal no ya mari formal tuguhota guthii kuri o direct ndagwa ni nguongerera pay ni ihenya ndagwa ni nguongerera levy tuge ya NSSF kana housing levy ni gukunyita na ihenya no andu aya riu ungiuga mundu wa informal huka haria kana mundu redia macani kana mboco ciake haria nyama kima ugiati ni athia rihe housing levy ukomunyita na njira iriku matingenyita na matingenyitika no korirwa riu ni ura supply nikio murona tada mufumo wa e-teams ukauga no nginya invoice yaku ikorwo ri na label niguo wendia KRA makamenya no ikorwo nduri na wendia ucio urathie kwenderia mundu urabatara na no thie thiini wa biacara kwi ni renda itiara kana ndurenda uganie ndirenda koguo igoti riu ritiguthie no mundu wa mwandikwo ndugiuga ate mweri uyu ri mutikanenge igoti ndikurengwo haria kuma system nene ni mukwandiki koguo informal kumanyita ni hinya no umanyitie na njira cia kando riu akowathie kuona huduma ta kuria immigration ugacanjwa akone passport akone ID tugucanji no guka direct ungihota kunyita mundu ugi ati ni ari ha igoti riria ta mundu uria formal uria wandikitwo igoti riria hota kuriha tukirikiria hindi ya finance bill ya mwaka uyu ri he maundu meho macenjetie na mamwe ma maundu maria mahagikitwo karigwo kana thirikari irenda sector ici ikure kana ikorwo igeikuruka tari uhoro wigie nduthi cia thitima na bathi cia thitima ni irutitwo VAT zero rated igatwarwo mwena wa exempt ukui wa igwa ona guo ni utwaritwo mwena ucio indo ta solar indo ta batteries gatagatika indo ingi sector ici ikuhutia atia ni kurutwo kirathi kia zero rated igatwarwo VAT exempt ha ni ho ndagweta ndauga uhoro wa ni turaka thakame no ti nyingi na badi atwira ati ndanongera magoti ri ni aramongereire na njira tuge njira ya murango wa thutha tondu kuga atiriri akone mundu wa nduthi electric ona ni nyingi muno riu ri wauga ati ni gucieheria igoti ni ukuheria ni kwenja kuriha igoti tondu waruta zero utware exempt ni kuga mundu ucio ni igoti ringia kuriha koguo ni kuonania atiriri nduthi ino ri akumigura bei ya goro na niguo ate gucokia mbeca ciake ri ukuya kora ku kuma haha uthie taoni na ciringi 100 ri ni akugerera rihe 150 ugacoka ugakora uhoro wa input cia irio cia mahiu mahiu nimo matuheaga nyama magatuhe ngothi niguo tugure iratu magacoka magatuhe iria kuri iria riu ni huthikaga akonta guthondeka migate kana indo ingi ni kuonania atiriri aiko indo ici ni ukuongerera igoti indo ici ithondekaga irio cia mahiu ni kuonania murimi iria riake arendagia na bei ya iguru akorwo ni ruwa rukuma na bei ya iguru na value chain yo yothe ni kuonania atiriri indo ni iguthie na bei ni iguthie na iguru bakora ni kindu ta igwa transport ni yongererwo igoti ya gukua igwa ni kuonania ni tuhuthagira indo nyingi muno ikoragwo na cukari koguo ni kuonania kindu giothe kirahutia cukari bei yake ni guka iguru kabisa tukirikiria kia muthia nyonaga oria miaka irathi noguo budget ya bururi thiaga nenehete ta riu tuthomire budget ya trilioni 4.2 miaka na hau kabere kuhiri tuteciragia nitugukinya nginya trilioni 3 kana nginya 4 no budget igikura ri
magoti matikoraga na thibidi kana na gikiro oro ta kiu no nginya budget ikorwo ri nene angikorwo magoti maitu marathi matigitwo na thutha tado ni undu wa population todo population ena ya bururi no rathie kiongererekaga kogwa korwo ako thiine wa bururi turi milioni 50 o muthi na tuge tura budgetera mundu milioni 1 tuongerereka population ikorwo ri milioni 55 budget no nginya yuke iguru no ugacoka wakora atiriri ako ni ohoro wigi andu kugia mawira ri mawira mau matinongerereka kuringana na turagia ciana kogwo igoti ndungihota ritingihota kwambata kuringana na population iraka atia irambata ucoke ukore ningi riu muingi onaguo ni andu marakorwo ni mohigite riu kogwo ni kuwa demand iria turahe atongoria itu nacio irio iguru ndirenda barabara ndirenda kiganda ndirenda barabara no ikirwo rami turenda tuthondekerwo macukuru turenda twikirirwo wifi kogwo maundu maria mothe turenda ta bururi ri ona no maingi kuringana na twathi twa advanced technology wise kogwo no nginya budget igathie yongererekete na tugerie kunyihia ihoro riri na hinya muno kunyihia tondu igoti ritirambata kuringana na uria expenditure irambata no ori expenditure icio ri no tupunguze kuri expenditure ingi urakora ciongereirwo ukarigwo niki irongereirwo tariu no nguhe muhano munini wa mutongoria wa bururi ri budget yake mwaka turathirira 2.5 billion mwaka uyu riu twathomerwo ni badire marekira 3.4 billion thingira wa iregi ri budget yao rari 4.3 billion mekira 7.5 billion so billion ici thatu ciongererwo hari thingira wa iregi ri na hari munini wa mutongoria wa bururi bilioni imwe cirongererwo niki na andu matinandikwo ingi thiine wa thingira wa iregi kana ko ugakora kuri ona mathenya akone ta kumagara hari atongoria bururi guthie na nja kana guthie thiine wa bururi ugakora mbeca icio turahuthira ni nyingi muno na ugakora ningi uhoro wigie uguri kiru ngirora kirathi kimwe giakwo ni CDF taru tungita abungi othe 29 moke ha tumurie we mucoki gwaku ri kirathi bakana na mbeca cigana uthire 800 uke hari CPA kamwere akwira gwa kwanja kana 1.5 million yes size ya kirathi no iri yemwe twina BQ ngiuma gwa public works twire kirathi gibathire gwa kona 900 uyu arakana kina na 1.5 uyu arakana 800 kogwo tungihota gukorwo na procurement unified system iramenya karamu kauma gaciringi 20 na kauma 20 inwajia county na 20 ginya Kisumu county no tuhote gukorwo tugisave pesa no riu kuri na maundu maingi muno maria maratuma tutebia na ni mothirikari itarenda gwika atia gutighten asante thank you muno CPA Joshua Kamara asante sana ni ututaithiria guthathaura budget ya muthenya uyu wa umuthi turekeria hukumana na mathaa na tuwe gucokeria ngatho cia mwanya ni gutucagura gutwihokera mathaa maku na riu ndina ma wi mutaukire ni maria mothe mahutanitie na budget ire thomiro mathaa ma mieraho ni minister wa kigina John Mbadi yeno tuko mwega hau niho tukurekeria mohoro maitu ma Inoro thaa ithatu tuma hamwe na Tracy Wairimo ari mumemerekia witu na rũthiomi rwa taũni na njĩra ciĩko njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki yana ũtukũ mwega. Kihoto gya kwigwatira service ya gwaku kiaya gukorwo kirabatara o tabarire imwe tu gikinyanire muthenya wa gatano tariki 13 mweri uyu kwambiriria thaa 1:30 nginya thaa 2 cia rucini nyitanira na Njoroge wa Githinji na Kamau wa Kang'ethi thiini wa Inoro rucini makinyita ugeni Benson Munana CEO Fahari Homes Kenya dereti ni awendia wa migunda ndukahitukwo ni dereti ino ya mwanya thiini wa Inoro TV. Je, wewe ni dereva wa taksi ama mwenye boda? Bas, habari ndio hii. Sasa kuna platform mpya ambayo inakutambua na ina reward efforts zako. Karibu WeGo. At WeGo, you're not just a driver, you're a partner. Enjoy the lowest commission in the market, only 10%. No hidden fees, no stress, no drama. More of your money now stays in your pockets. Na pia kama unakagari kako idle hapo nyumbani ama kwa kayad, wewe pia omoka na WeGo. Kujiunga na WeGo ni rahisi. PSV license, good conduct, legit insurance, ID na logbook yako.
approval ni chap chap bila drama. Drive when you want, earn how you want, and enjoy the best driver commissions in the market. Download WeGo app leo kwa Google Play Store or App Store, or SMS WeGo to 20425. WeGo, let's go. Mĩgũnda ndĩthiraga nĩ goro ĩgĩaga. Gũkũ nĩ kilomita 7 kuma harĩa Kamakis. Tũrakwenderia 990 na deposit nĩ 200,000. Na ndũkariganĩrwo kũrĩa Mũiga ona kuo no tũrakwenderia broti na 500,000 na deposit nĩ 100,000. Tũcerera wabici-inĩ citũ kũrĩa Thika Victor Plaza gorofa ya kana ũtũrĩre thimũ 0701 82 82 82 0701 82 82 82. Oh yes. Kwegwatira rwimbo ruru tasikiza tuni yaku hihinya *811 *380#. Ririkana Inoro ni muci wa aini othe. Ino ni ceceni ya Inoro TV. Imagine haiwezi live in 50 different movements. Makofi to both babies and Morphix. Renewed Morphix, ultimate quality. Kariki nituthie aramenya mothe maria matwegie nituthie wekange wehorera niguo horera thimu niretana ni tata reke njikire thauti njira tata Shristi wira ni muthiru tata ni twamwira acoke rucio na milioni 200 na nindi na mwende kuhota gutunengera mbeca icio ciothe na rucio agakorwo akinyite muico ni ati ungi akiuga ni guka guku uhoro wothe agakorwo atwirite na ithe turekodi maundu mothe ndirauga kamera cigakorwo cioni ni uramenya acieri maingira ngari ni ihenya marurumia mathiete no wega ukai nituthie reke ngacenjie na nyicokaniririe indo niguo tuthie mwihike haya reke nyinuke riu biji ati ndakihurira haya tata ni uguo bye bye Asha Asha niĩ ngwĩciria Prita ndarĩ serious na ũhoro wakwa. Nĩ ngwĩka ũndũ nĩgetha eke ũndũ. Mahinda mangĩ ndĩciragia hikie Natasha nĩgetha eke ũndũ. Karani, rĩu nĩ atĩ ũrageria kuuga? No kuuga ndauga. Ndireka ũndũ ta ũcio. No kwaria mamĩtugo yake nĩ cenjetie. Ona ndarũaga naniĩ. Tene atindaga akĩrũa hĩndĩ ciothe. No rĩu we Karani, rĩu niĩ ndĩna rĩciria. Aria na Samia. Tondu Samia mahinda maingĩ matindanagia na Prita hamwe na Shiristi. Ndĩna ma nĩ aramenya maria me ngoro-inĩ ya Prita. Aca mami, Samia nĩ ngombo yake, ndarĩ mwena witũ. Egũthiĩ kwĩra Prita ma amwĩre nĩkĩ ndĩreka ũguo. Amwĩre ndĩrenda ndagecirie ũhoro wa mbia. Tũtingĩmwĩhoka. Twarĩ thĩna-inĩ.
Kariki mami, niki mwatheka uguo? Hena kaundu gaguthekania ndamera. Ngumera ko uria twaingirire thina-ini na Karani. Mambia gutheka, maigua andu mareciria ndirenda kuhikira Karani. Na shosho uga gutingihotekeka tondu niwendete Prita muno. Ndamera hatire na undu gatagati ga Prita na Karani. Niguo. Niki? Urauga guo niki? Niki Karani? Natasha agereti ihinda irihu gukwira undu. Urarega kumucokeria niki? Ndirenda kuga undu, no ni ngukwira undu. Ono ngiuga atia ndikwihuriria. Uga kiria ki ngoro, uga uria ureciria. Ndakwirira ndiri undu ngwiciriria. Angikorwo urenda ndimwire undu, uga. Prita nduge mwire ni urahenanagia uhoro wa hinya na mbeca. Uga ndurenda kindu, no ni urenda na wendo wakwa. Koguo urenda ngwire ndirakena mugiikarana na Natasha, inyu mutindanagia hamwe. Ndirakwira undu wagirwo kumenyita kwirite. Sawa, ndurenda kuga undu, nie ni nguga. Ndirenda kwanirira muthenya wa rucio tukanyitithanio na Natasha. Ate? Ugegeria undu tocio niki? Nie ndi guku, we ndwagirwo kunyitithanio nake. Tondu nie ndigwitikira uguo. No nginya na atiri undu ukuhota gwika. Mikirange na ihenya. Thengio Ngai, gutire watuona tukiingira. Tungiuma thina-ini. Andu mangiambia kuria, niki tuguthiete na niki tuma hamwe. Na ngumakite. Thengio Ngai. Na niki? Tiga kumakagana ni tuono kana tutinonu. Thaa ici ni twambe tundiru na undu uria munene. Uratugia. Prithivi, ino ni kopi ya CD iria mundurume uria araikirie rumu-ini yakwa. CD. Noguo ni kuga atia? We, ndurore. Wona risabu ruthura. Kale mahetia mariko yakite. Yonekete na mahetia. Munene ndaguthaitha njira. Athitangitwo ni kwendia dawa cia kulevya. Aramenya mothe. Mundurume ucio aramenya maundu mothe maria matwikie. Ni uria twikite. Prithivi mundu ucio ni atui. Ekuhenanagia. Ekugaga uhoro wa ma. Akuheaga mikana. Weterere. Ndirenda wambe utige kumaka. Kariki. Mundu wothe no athondeke kopi. Bata wake ni gukumakia na ni ahotete. Niki, we mugoroki, kuramakania atia? No akorwo ni aratumakia. Ni sawa, ni tutue we ni ekumakagia. Ni kuga ni aramenya uhoro wa Alishab. We ni aramenya. Family ya Ruth radio kuri Alishab ari. Na ni aramenya no ithu turamenya kuri Alishab ari. Na niki? Urarega kunyita niki? Tondu ndire ndiretikia. Ni ahe namba yake. Anjirire ndore. Kana ni namba iri urahurirwo thimu nayo. Niĩ nĩ njũĩ namba ĩno. Ĩno nĩ ya Dubai. Ĩno namba ĩtindaga hĩndĩ ciothe ĩkĩnjĩtia mbia.
Nindiramimenya. Ndakwira ucio aramenya maundu mothe. Aramenya. People come to me and they say they get discomfort when they have ice cream. Can you imagine that? Avoiding having cold ice cream. Sensodyne gives you long-lasting protections against sensitivity. And people come in and they're like, oh, it works. I can have ice cream and I'm not in any discomfort. I recommend Sensodyne because it works. It's brilliant. Ino amenya mwene nyumba ndagagutumira message ya gukugeithia agutumagira message akigwetia bia ciake ndume kwene na riu tuna mugunda mweru uretwo Fahari Gardens we Joska Kantafu ndagika 3 tu kuma main road uroka na ngirigana tugakuhe mwaka mugima kuriha na riu tugikongwira miaka 20 mugunda uyu mweru turawendia 630 na wari hakashi ni 580 mugunda uyu hakuwe muno na bara na oproti na title D yayo warikia tugakuna title yaku Araniria na ithuĩ kugerera 0798555444 na tondu mugunda uyu urigainie na cukuru ri ne tuthii mundu are ngarihe bithi. Mawega Company Limited, celebrating 20 years of turning tenants into landlords. Je, wewe ni dereva taksi ama mwenye boda? Bas, habari ndio hii. Sasa kuna platform mpya ambayo inakutambua na ina reward efforts zako. Karibu WeGo. At WeGo, you're not just a driver, you're a partner. Enjoy the lowest commission in the market, only 10%. No hidden fees, no stress, no drama. More of your money now stays in your pockets. Na pia kama una kagari kako idle hapo nyumbani ama kwa kayad, wewe pia omoka na WeGo. Kujiunga na WeGo ni rahisi. PSV license, good conduct, legit insurance, ID na logbook yako. Approval ni chap chap bila drama. Drive when you want, earn how you want, and enjoy the best driver commissions in the market. Download WeGo app leo kwa Google Play Store or App Store, or SMS WeGo to 20425. WeGo, let's go. Ni uretha thukuru munene na mwega makiria Ukathika Institute of Business Studies omuthi ukothomithio kothi cia engineering, business studies, journalism, accountancy, ICT, health and social sciences, cosmetology, fashion and interior design, hospitality, tourism, driving na kothi cia ihinda ikuhi. Guko Tips College ni makiria ya kothi. Guko nikuo ugaciru ucemanagia na mieke. Intake no irathie na mbere. Tips College, the highway to future success. Kaunti ya Murang'a no kugacira iragacira. Wonjoria wa iganda no urabatira. Na ruo rugano ni kwandikwo rurandikwo. Kigomano kia mbere gia kaunti ya Murang'a gigakorwo kiri gatano gaka tariki 13 na Jumamothi tariki 14 kuria Thika Greens Golf and Resort. Murang'a is open for business. More factories to come to Murang'a. We want to create employment for the people of Murang'a. Wirore na wikire uira Murang'a ikioya ithenya riayo mapu-ini ya thi yothe hari uigithia. Itanira na ithuĩ gatano na Jumamothi hari kigomano kia mbere kia Murang'a Investment imwe kwa imwe sesheni-ini ya Citizen TV na Inoro TV kwambĩrĩria thaa 3 rũcinĩ. Murega njĩtagwo Peter Gicuki, Chairman Top Killers Kenya. We wĩna matanya ma kũgũra buroti, ririkana mbeca icio ciaku nducionete na ũhũthũ na nĩ ũbatiĩ gũkorwo na ũbacĩrĩri mũnene mũno wa harĩa ũraigithia. Na nĩkĩo woka gũkũ Top Care tũkũnyitaga ũgeni wega, tũgagũthikĩrĩria na tũgagũtarĩria mĩtaratara ĩyo ũbatarĩte kũhũthĩra ũkĩgũra mũgũnda. Wacagũra mũgũnda gũkũ gwa Top Care na ũrute deposit, nĩ tũgwĩtĩkagĩria gwaka, icio ingĩ ũrĩhage wĩ gwaku taya makĩte gũkũ gwitũ. Twĩna mũgũnda Juja ũrĩa tũrakwenderia 595,000 na kuo Joska Kagudo Road tũgakwenderia 395,000. Tucerera Ruiru Town, Greek Towers, kana Rwai, kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0708 000 999.
Prita, we reke we riu ndwagirirwo ni kumakio ni undu ona uriku ndi haha ni nguteithia ndikureka manyitithanio nake Natasha atiri hindi akanyitithanio na Karani njitikia nie ndi haha riu reciria ni twire Karani uhoro wa ma tumwire uhoro wa makuma kiambiriria mwire maundu mothe ni agiriire reke amenya niki kirekika uhoro wothe wa ma ni aramenya Shiristi nie ni ndimwirite ndwagirire ni gukorwo giathana ni undu wa kaundu gakwaga kuiguithania twagirirwo kwaria uhoro wa ma na tutheranire ni we Prita hindi ria wamenya ngwataniro iria winayo na mundu ni urendetũre wagirire kumenya ni ya bata nginya hariwe urenda ndimwire atia riu ndimwire ni njokete uku ntondu wa family ino na ndiukite uku ntondu wa mbia muthenya ungi ndiramwirire maundu macio ngiriraga no hatire kiugo ona kimwe we aranjitikirie ona niaranjigiriire ndiracenjia uria ndaugite na ndaramenya igwitikia atia ni ndiramwira undu Karani agirwo kumenya uria ni koragwo ngimuiguira niagirwo kumenya ni ndimwendete naguo uhoro wa kumenyithia Karani maundu maria megie Rishab maundu maria tumenyete na uria we ahana ndio ndimwire atia we ndugwiciria ndera Karani maundu maya ndekwambiriria kurakara eguthi gwi Prithibi na ambiriria kumuhura niwe Karani ni arakaraga na ihenya ona ndangigea na ndagika ya gwiciria eguthi henya gwi Prithibi ambie kumuhura na Prithibi ni akumenya ati nitumenyete uhoro wa ma na undu ucio riu nuguthukia mubango witu we ni uramenya ona mahinda tutire namo twina thikũ 5 tu niguo tuhonokie Rishab ne njui thikũ 5 na ndagika ĩno ndingĩka ũndũ ũngĩthũkia mũbango tondũ ndenda njĩke ũndũ o wothe njokie Rishab mũciĩ ũcio nĩguo muoroto maũndũ macio mangĩ nĩ megweterera na ũhoro wa Karani wa kũnjiguithia ũruti wa bata ndagika ĩno ndingĩwĩciria ndenda kwamba gwĩciria ũrĩa ngũcokia Rishab thaici ndingĩgeria gwĩka ũndũ ũrĩa ũgũtũma aingĩre ũgwati-inĩ gwĩka ũndũ o wothe nĩgetha ndĩmũcokie mũciĩ na ndĩna thikũ 5 tu nituthie mwetereire ki tuhingie mubango ucio thengio Sami ona Shiristi ni ndirenda ona we unyite mbaru na twanyitanira turi atatu nitukumucokia muciĩ ni ndina manoguo riu twike atia kwira family ya Ruthro uria twikite Rishab ni gutumbura riu uguthie atia eterera hena undu ngukwira na wona weka uguo hatiri undu mũru tukuona niguo muthenya wa rucio ucio mundu ni nie ngathi kumuona ndukanonwo gutikanagie mundu ukumenya wi guku uria ndirenda ni kuhenia thu citu cicirie ni tureka uria marenda na mubango wao no urathi na mbere we ugaikara guku ndukanareke mundu akuone no ugaikara wi maitho no igua muthenya wa rucio ni tukarekondi Sharina akiumbura uhoro wa ma na recording iyo gutiri ukuia gutiri ukumifuta na ningi ndikura no mwaka twimenyerere biũ gutikagia na mahitia rita riri na ndiramenya muthenya wa rucio Karani ni akanyitithanio no njike atia akorwo niki arenda ni kunjiguithia uru kana kundakaria riu ni ngandiri nake koguo muthenya wa rucio ni wa bata turekondi Sharina akiumbura tucokie Rishab muciĩ na Prithibi ucio no muhaka tumuingate nyumba ĩno tugwika macio mothe nie ngurigagwo nie no thie ngacamania na Sharina handu haku riu ni ngumurekondi akiumbura koguo ndukamake weterera ni ukona utuko wa rucio ugakorwo uri utuko muritu no ningi ti hari ithue ni ucio uratuhe mikana no ningi ucio agukuira moko-ini makwa we Shalin oi Ngai ndonjira ni ngeretie rucio ni tugeka ũhiki na Karani ki we no witikie umuthi Karani ni anirira ati rucio ni tukanyitithanio
Sharini nie ndĩ mũkenu. Mwisho nĩ ndeka ũrĩa andũ maremetwo. Niĩ nĩ ndahota Prita. Natasha hatirĩ bata wa gwĩkenithia mũno. Karani nĩ mũndũ ũtamenyagĩrwo. Na gũtirĩ hĩndĩ ahingagia maũndũ marĩa auga. Nĩkĩ rĩu niĩ ndoka haha gũkũrehera ũhoro mwega mũno. Nawe nĩ wa ũthũkania. Kũu nĩ kũndoga. No kwĩrwo nĩ ũkoragwo na mũnyaka. Thiĩ na mbere no wĩingĩre. Irima ndiramaka ona ndĩna stress. Eterera. Stress irĩkũ? Natasha nĩ ũramenya. Rĩu hatirĩ stress wĩ nacio. We nĩ wĩiru ũrakũrĩa tondũ nĩ ndahota. Nyawĩiru ũyũ. Reke hũrĩre mami. Halo mami, rũciũ ũgoka kwa Rudra. Nĩ ndĩranyitithanio. Kĩreke ngũtarĩrie. Karani mwendwa. Mũtumia ũyũ nĩ tata wa Sharin, mami wa Natasha, Nafnet. Nĩ ũtangathĩte kũnyitithanio kwanyu. Tarora, mami wa Natasha nĩkĩ okĩte. No nginya ingĩoka. Nĩ niĩ nyina. Mwarĩ wakwa rĩu ena mũnyaka mũno. Nĩ tondũ wa gũcemania na mwanake mũrũngarũ ta ũyũ. Ona rĩrĩa njiguire ũhoro ũyũ, njiguire ta ingĩũmbũka. Njoke njemania na ũrĩa ũgũtuĩka mũriũ wakwa. Na ningĩ ndĩraigua ndĩ mũkenu. Nĩ ũndũ wa kũmwĩta thoni yakwa. Nĩ gĩkeno. Eke, nĩ ndĩroka. Atĩ ũyũ mwanake nĩ ũmwe harĩ bilioni. Hatirĩ thĩna atangĩng'ethanĩra naguo. No ndangĩhota gũikara thĩ. Maranĩrie na Prita. Ningĩ ndĩraigua ndĩ mũkenu. Nĩ tondũ wa kũmwĩta thoni yakwa. Nĩ gĩkeno. Nĩ wendete Prita, ũkanyenda na ũkenda bamĩrĩ yakwa. Inyuĩ ndĩrenda mũtũre na gĩkeno. Irathimo cia Ngai cirotũra igũrũ rĩa inyuĩ na mũrotũra mũrũgamĩte inyuĩ oro ũguo. Karani. Tarora, ĩno nĩwe ndarehera. Ndĩrenda kwaria nawe. Njĩra. Kwaria ũhoro wa ma. Nĩ ndĩracũnga mũhera nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio ndanĩrĩra. Ma nĩ atĩ ndirĩ serious naguo. Ndĩrenda kũiguithia Prita wĩiru. No ndĩmwendete mũno. Ndĩrenda igue ũru nĩgetha acoke kũrĩ niĩ. Prita wa tene anjokerere. Koguo ndũgecirie ũndũ ũngĩ. Ndagũthaitha njohera. No ngwĩre nĩ sorry mbere ya andũ othe. Angĩkorwo nĩguo ũrenda nĩ ngwĩka ũguo. Karani. Gũkorwo nĩ kwenda kana nĩ gũtindĩkwo. Niĩ ngoretwo. Nawe ihinda rĩrĩ rĩothe. Rĩu niĩ nĩ ngĩte na kanya ga gũkorwo ngĩikarania nawe. Na niĩ ndĩ mũkenu. Ona angĩkorwo nĩ bara kana borithi. Prita ena mũnyaka mũno. Nĩ gũkorwo na mũndũ ta